ya kwibanga tukamucokeria ngatho cia mwanya muno turania Ngai ngatuhe rutha tuko tukigomana oro ringi thiini wa Sunday twako tukimucokeria ngatho na riu Ngai mwene nyaga na mwene hinya wothe niguo arikia gwikana twe mweke wangi wa uko tukigomana nie nawe ha thiini wa tabara ya kwibanga tukamucokeria ngatho gakunyita ngani ni gatha bitikire guturire hamwe na ithu riu twambiriria na nguraga twambiririo kahura nduri kana tatuthimu arata kuma igano na mbere twambiririe tabara ya kwibanga ni gatha twambiririe tabara ya twe hamwe na ni tugucokia ngatho itikira ukorwo ukiona tabara no ikogeini akurathimite na muthuri kana akurathima na mutumia ni wega mukiorera tabara ya mwi hamwe no horo ucio ni ukorwo wa kiguni muno hari we ningi ithwe Kameme TV ni tukwayaga mweke wa guthie na mbere na gutwariria ugithi thiini wa Kameme TV Kenya ugithi wa Kameme TV Kenya ni ukorwo gitwamukira ku uguo no ukorwo gitwariria na maundu maku mothe ni mekorwo memegorigio ugithi wa Kameme TV Kenya Facebook Twitter Instagram na kundu kurako giguothe ni Kameme TV Kenya na YouTube ni ukorwo gitwariria na no twandikira ndumiri gweka tukira 21182 tuko tukira ni tukitwaranaga na njira njega na maundu mothe no mekorwo memega kwina andu angi muno arata itumiga ati ndukura tufara kwibanga oro uguo Dumu na roto makwira gora fatara we code muthu tugithina be na kura tabara ya kwibanga nigetho ni tukubage kimuhuko nigetha nawe wone mwago na wone mawega urafatara kuinya *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 thire kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 wikire okay *420# ucoke thire kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ukire ciringi 99 na warikio go wikire okay nigetha njuke gunengere kanya muthwa kainde gatari kwena maundu mothe ni mukorwo memegana tugacokie ngatho cia manya muno karibu sana thiini wa tabara ya mthenya mothe nigetha twane hamwe na ithwi na tugacokie ngatho cia manya muno thank you ritondu wa gwitikira guka bingo na Sunday nduka we ni kuona kaguta kamwe go nako Sunday we gururi oro uguo riu ni system yakwa ni ingirire ati Sunday ni tore nawe rokaga Monday andu mewira ni witu akihiro wira ni mwathani niguo ningiona mariko miga mawira ni maingi aruti wira ni wanini koguo ni mugunda-ini wa mwathani andu me wira yes ithu wira na ikondu twandikite wira ugatigana ugatigana na ithui ni Sunday yakwa ni ngoragwo ndimisetete from morning ati ni muthenya wakwa wa gutungata na wa gutungatira andu koguo ni ngoragwo setete muthenya ucio watinda ate na watinda ku ni ndatinda wega muno nie ndokire kanitha-ini rucini na ndakikona service na twagia na service njega muno na twagikona muthenya mwega twarikia ithaa ria service ri mundu ni akiendaga ninge gutungatira family yake twakigia na ihinda na family na ni mandu manangeithi muno na ni mari mitambo-ini marerorera mutumia akona ciana ciakwa mamukire ngeithi ona ndatumwo ni andu akanitha ngeithi nyingi muno he family itago family ya Mrs Thairo kana Reverend Jane tukoragwo nao kanitha-ini mari othe Joseph mutumia wake na ciana ciao ni andu aingi mandumire muno na ngeithi na othe maciamukire he mwanake witagwo Nyaga na mutumia wake na me youth ni rorera by the way ni njokete kuona youth ni marerorera kwibanga na ni mandumire na ngeithi na ira ndiratindire haha Githurai he mwanake witagwo Njau tukoragwo nake kure ni murata wakwa muno tukona kure gwa Comfort Homes wa Kariuki wa Comfort ni araracagia muthenya wa ira koguo turatindire kuu na ndiragikora kwina andu aingi muno athuri mainuka tene gutwirorera ndirakora athuri maranjira ni twiroragera gwibanga koguo ira ndirari na muthenya mwega no muthi twakigia na muthenya mwega kanitha-ini na ndatumwo ngeithi nyingi muno ndina andu eri mandumite ngeithi ni ndumitwo ngeithi ni mutumia etagwo Reverend Jane wa Muita wa kuria UK na ndumitwo ngeithi ni mutumia ungi witagwo kana mutungatiri ungi witagwo Pesh ni andumite na ngeithi na he mutumia witagwo Catherine kuria America njira no geithie ngugi wa Karanja na twagicokia ngatho muno koguo ndina ngeithi nyingi no nguthi ngicianaga ukahora thank you very much karibu sana wagacoka ndo tugeithie riu ona ni ngwenda kwe ihinda riu ngiuge ni wega ni undu wa mwathani gwitukinyiria muthenya wa muthi wa Sunday muthenya uria andu mathiaga gugicokeria Ngai ngatho na guthie kuigua uria mwathani arenda gwikana miturire itu uguo nani ni ndina ngatho kwi Ngai ni undu wa kuhe another chance ona ngeithi nani ndina nyingi muno na nyambirie cia my sister ndagitari ni acererwo tondu guthomete haraihu na riu ni aremwo ni gukimiki akiuga turehe ngeithi ciake na cia kanitha wake kuria ima gutungata ni ekuhetwo ngeithi na tondu ndanakihota gukinya ni wega tukinye ngeithi cia Christian wa ciake na endu ake thiini wa mwathani ona ni ndina mweke wa kugeithia andu a kanitha wakwa kuria ndagitinda ni tondu ni thire kanitha na twakirathimwo na twacoka twathie ni tuma na cell group itu itagwo ya Bethsaida
nitucemanagia once a month. Self help group ni fellowship Ndoiga kana negeta fellowship asa cell group prayer. Okay. A small section of a church. Riu mkamuta ya muta kana jumuiya na twagithie ku ni tuwita mwaki one mwaki ona ithuĩ nĩ mwaki no nyumu ita mwaki ithuĩ tũciĩtaga cell group. Okay. Anga nĩ twagithomete ithuĩ mũno no cio mwaki rĩu andũ na kũrĩa atumia tũkwarĩtie nao ndamera ndĩrenda gũthiĩ tondũ ndĩrenda kũhiana ũmũthĩ manjĩ ũmũthĩ nĩ ũrathiĩ gwa Kameme ndamera rĩu magi mũndũ mũnjĩrie nĩ mũgũthikĩrĩria na ndamahutĩrio kaũndũ kanina manjĩra ta watũhe maũndũ tũtaroĩ no ndĩmerire atumia maturice urume muingi wa mutumia ndukumuteithia ithu ni tuheo heo cia gwitua wajinga saa ingine and it works well for us tondu mundu rume wagithio ng'eng'ane na akeri na ni ahetwo power ni Ngai ri ni wega tumahe space nigetha mahote kuruta wira wao Ngai akiri mwega ona ni hetwo ngithi ni nyingi cia cio atumia ndirari kwariria ira nao maranjira he tamakariwo na thuri ne nditukumathikira riu nditukumathikiriria tondu tani ndirahuritwo bara umwe arahuritwo bara no thutha wa kugaruruka nakwa ni urari in fact ni arahuritwo ni muthuri ndiukimugweta ritwa no ni aremenya ni undu wa gutindaga ero ino ni ero akoya ni green ni maka a very tundu pete you know tenigetha tutinya hotana muthuri agiciria aringe kanyambo kau karambura ona atiri aramborokia araringirwo na guku igiretu areona thi ndiamwa uragwa and the way you look huge ndiamwa uguo niguo hokaga riu ri turakira na tugarurire andu ni mamenyanirire na mundu cio ni mwene ku by the way ona ndiramenire athuri ni o chaplain ni wahunjia misi ucio na kuhoya na ni wega athuri maheo space yao nikire na gikeno na ni ngwenda kugeithia my family mami witu nyendete muno ekuria gitithia arari gwakwa no egitithia riu aranjiria wanjiku to ni waragiria ari angiri ni uriga kwariria murimo wakwa uthire nikende amani ndikurehera pastor ni pastor riu Ngai akiri mwega we are here nigetha tu encourage na twikirane hinya nigetha muturire uyu ukorwo wi muhuthu niguo each party so Ngai atwike wega as we begin. Thank you very much tukora nayo kunyitoga nibe uraturira hwaino muthi nigetha wetikira gwituane hamwe na thini wa tabara ya kwivaga nitugucokia ngatho cia manya muno tondu wa horo ucio mwega muthenya ire ndiatindire kurugitwo Embu twari no hiki wa mwiritu itagwo Freshian gwa kuria kwa Karituri mwiritu wake ni arahikaga ira riu turari Embu na CEO wa Promito mundu gwitwo Jimmy Kagoni turatinda kundiga muno hari harari yo nie munjitagwo mathiko wewe wa uthikana ya hujia ni monaga thina ye mombererie turatindire hiki muthenya wa ira kuria Embu na turagitinda turakirikirio ro wega na maundu mothe makiri ro mega tugacokia ngatho cia manya muno wiki no yothe ninguretwo kuria gwitagwo Gakeu ni hena mwanake turakira gwitagwo Diambo wakuretwo ria Gakeu mwanake ukuretwo gikara uru muno tukao tukimwakira nyumba kuu ni gukoretwo gikris cross uguo na ngagithi kundu kuu guothe na gacokia ngatho cia manya ni ngwenda kunyitwo thini wa tabara itu ya muthenya muthi na we kwenda gutura kaundu no twandikire ona we lehe ngithi cia kwekorwo wina cio utwandikire gwatukira Kameme TV Kenya ni Facebook thini wa Twitter Instagram na kuria kuguothe ni Kameme TV na andu metagwo ndu muno tono mariga no mekwenda ukurumbuia na njira ya ukorwo ukinya *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 uthure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na wariki wikira ciringi 99 wikire okay na wariki wikira okay maundu mothe ni mekwagira *420# ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6 wathure kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na wariki wikira ciringi 99 wikire okay na wariki wikira okay hatirutanga maundu mothe ni mekwagira tukunegera mbeca thutha wa kahinda gatari kunene hiko season ino ya mbura niratuma athuri mainuke tene ndikana namenya uguo athuri makainuka tene uguo na amwe makaga kuinuka riu ngwiciria o kihuoka ni kwina ndariria cikigunaga tondu mundu tarakenda kuinuka gwake ni akiuga kwina mbura na akiuga ndegukihota ukiinuka ni tondu mbura iria igukuninene muno ni maji riu ri kwe muthuri uroririe mutumia ukwenda njuke na mbura nguire barakango karucioke kana riu wewe mutumia ri ukwira muthuri ucio atia ndirona no thimu urahura njuke na mbura eno nguirwo ni kiguo barai na ndumai kana ngoka muthenya unyone ayo ni woka rucio
naturally kuringana na mundu akoragwo mbitwo ri waganu ukoragwo wi thiini wake tondu ngirora nginya mwana angioya ngirathi teno uguo iguru ri handu ha mecirie kumiga wega ni kugwithia gwithagia koguo wega ni gwetho wethagwo no mundu agitrain gwika wega no uru niguo wirehaga muthenya wa ira ni ndirari kwa Jabeo murata wakwa ha Githura yitagwo Njau na mutumia wake Wanjiku kana mama Precious ndiragire na kanya ga kwariria atumia tondu ni ndimaragiria kaingi na ni njokagira ciugo icio nawe twi kuria kwa Ngugi wa Karanja YouTube na kuria TikTok kwa Ndegwa Bull ngaririkania atumia ndukanete na muthuri waku gete wakwa niwe muhoreri gukira athuri aria angi atari araikara wega kimuhuko muthuri amenyekaga ni wa muhirigo uriku muhuko wa muthuri amenyekaga loyalty yake kana kwihokeka gwake na gukindiria gwake agia kanyamu atumia mano igati nigetha unyitithanie tondu renda o expound that rim makiga riri ati muthuri wakwa ria twastoraguraga hamwe ri twari hamwe ni tuiguithanitie muno kiugo kiu ndani gwa ikihetuka uguo ti kuiguithania moiguithanitie ndari na option ndari na option yes ni moiguithanitie no riu riria indo ciambia guka thiini wa family ri ni iheaga mundu option cia gwika maundu maingi muno ni hutaga na ni itumaga mundu ahote kuhingia merirĩria maria akoragwo namo. Mbeca ona ni hingũraga mundu maitho. Mbeca ciuka igoka na wega na igoka na uru na nikio njugaga rimwe atumia ni mekoraga me handu gakona-ini tondu ni ararora gathuri gaka gake akona tiga ni guikara uru gatingire haha riu akarigo ihoe kagie mbia kana gaikare turie wega na tukage ikombane kana hoye uguo turahinyiririka ndui riu riria onange makaiga ati ona hinde kwao gutari mbeca ni guko kwina wendo muingi yes no reality ni atiriri ni mundu ucio tondu meciria make ri matire marakuukirwo atiriri indo ciatua guka ri ni ciukaga na mbeca ciatua guka especially to a man ni ciukaga na maundu maingi muno na gakoma kangi na tumigambo tukambia kuhehera mundu rume tukambia kumuheherera mundu utara unyua mai ta maya makwa kanjia kuigua ati ndahaha ti he undu araigua haha ni kwenda guthio ati ni irabatara guthio na kawaini no ngiande githea saya ngiakinya githeri gitari kihu githeagwo na mai githindikagwo na mai riu gakora atiriri riria indo cioka ri thiini wa mucii ri giko gikirathimo no igacoka gikoka on the other side hindi ira andu matehariirie wega andu matahaririirio wega na matanyitite horo wega kirathimo kiu gioka igacoka ikarehe bara thiini wa mucii tondu mundu ni ahingoka maitho loyalty ya mundu rume iroragwo agia kanyamu koguo aria maranjirorera kamera-ini ino na ni njui ni mwi hau hwaini aikorwo ndari aragia kanyamu wega nduru ramumenya wega nayo loyalty ya mutumia imenyekaga hindi iria number 1 hindi iria mucii wakorwo mundu rume uyu ahinyiririkite muno loyalty ya mutumia ni yonekaga riria muthuri ahinyiririkite na kungigia kaundu akorwo nake mutumia ucio ni arona kanyamu tondegwira kwina ngiatumia magiaga kanyamu akameria maraugire ndiraiguire mauga atiriri you cannot submit ndungihota gu submit kuri mundu ra provider if you are providing for this man so you cannot be able to be submissive to a broke man niguo marauga na riu riria maito mahikaga ri kiko kiao ni very different ati mutumia ni araringo riu tiga watha ici tiga kuringwo kuhana toraria ciugo cirahana to ngimwira ati no nguringe kiu ni gitumi kiiganu athie akombore nyumba hau next na andike hau mimi mtu ataniua mtu onaga status tukamenya yakarathie andu ona matiaragia kiko tigociarwo kiko tigociarwo ona marauga marriage is not an achievement no gakora riu marathukania mitwe na nire ugite horo ucio especially wakora mundu umite thiini wa kiko marathukania mitwe nginya mundu kiko giake angiathondeka tumathina tunini ri andu aria mekutha ici matire na shock sober cia ukiririria tumaundu tunini mundu arajia kuona kaundu kanini tu and especially tondu mundu ucio ni akigite mbia ciake ni ungijitikire muthenya wa umuthi ri ni ni kwenda kwanjia na point imwe iria ndiraiguaga ni kwenda kumia na ni ngoretwo ngimiaririria ya mirango igano na andu magiire kuhinga nigetha hiko ciao irugame na nindiragia horo wa mirango iria mundu angihinga nigetha kihiko giaku kirugame tondu kuri maundu ungiirigurira moke in your marriage
ona ri njega atia ona mundu ucio ari mwega atia ire mu ni guthi na mbere ona ungejikiria atiriri ni tutikore ri tuigue wa gacombore kugo horo wigie niki mbeca cioka nigetha nguhe chance ya ku expound uro iga we no ndoburu tutanamba guthie ati niki gitumaga andu me hamwe wenda gwithina andu me hamwe no mbeca cioka cigeka cigatigithukana andu uhoro cio umanaga nacio uria metikitie tondu riri mbeca ici andu moka kurania ri tondu ni cioka ri riria mahikanagia matiari nacio none of them wari angikorwo cioka citige gutuika ti blessing cioka mbara ri kana cioka gutuika kirathimo ri hau niho twagirwo kwambiriria na in most cases atumia ni ndira maiguira tha aria meku ciana citu kiugo giki kia thuri ni marombana na mena ahikiri ndio ikimire ku tondu riria wa confess undu na kanua ni ukaga undu ucio kahika so when you start saying ati muthuri wakwa ni arombana na kiri ta makanita kumita ngomora atuma wira athiombane tondu riri we ni wajia kumwiciriria uguo tondu ni kwagia mbeca tondu ndwitikitie angigia mbeca na gikorwo ni wonete ari na shortcomings ta icio ri ona ndungiakimuhikiire anyway tondu njitikitie ukihikira mundu koragwo ngoro yaku yothe imwitikitie he kaundu kamwe gathia na mbere na niko kakinyitie ndeto ici haha airetu acio ingi yao na ni ndiramera uguo ri ararora akona uyu etagwo Mr. Ndegwa na Ndegwa ndamurora uguo na gathuti kega ena kawandinga gake ukanjia ku assume him as a husband no ndureterera Ngai arute wira wake thiini waku na wa mundurume ucio when you are eyeing in fact some of the airetu athiko ici ri nio maracaria indirectly or directly tondu arona kaona atiriri ni ena quality ciake ni arathi nacio ena karatathi ararora angienda mundu hano mundu ona ni uigua makiuga ndangienda mundu tari na kanyamu ndangienda mundu utari na nyumba you know those things no ukona riri indu icio ciagicoka Ngai amarathi macio kari igoka bara number 2 maundu mangi uigua makiruirwo na tumiario tungi tu mburu aroiga tumirango andu ni andu mahinguragira thucio kicingire maundu magitie ungirora andu aingi mari iki mari njire ithukaga nyingi no kaigua ndeto icio ciumite na ngania ndarehirwo ni Wangari ndarehirwo ni Njeri ona wanake ona kundu mutumia eguthia koima murata we akahika niki gitumi uria niwe woimite na ndeto good how no to pick from there tuyuri atiriri tugwika ate nigetha mirango ituike ya kuingo tondu hena mirango mburo roiga twambe tuigwe mirango iriku yo then cokeri wake wagacomba nake ukihuriririe wa mbere ona itanaingira mirango-ini njuge atiriri tondu ndikoretwo ngigua discussion iyo ri nie hakwa ni njitikitie ni njokaragira Ngai ndaheanaga mutumia na Ngai ndaheanaga muthuri Ngai ndaheanaga mutumia na ndaheanaga muthuri mandiko mauga atiriri uria wicagurire kana whoever finds uria wothe wonete koguo ni gwetha ni wira wakwa gwetha hai handu Bible irauga atiriri mutumia mwega uma kwi Jehova koguo ri othe mari kwa Ngai ni kiugo giki kiihurite mburi na ng'ombe we uke ucagure waku uguo uge atiriri ni woyo ithe twacagura Ngai aheanaga hakiri na maitho urore uge atiriri urore mafurumbanya wonekana nimo wewe nio ni maitho maku akoreta kinanda we kinanda kira giki atia kiohe gikire nginya wufa haya thiiri wa thoko yo kwina ni ukora angi ahonoku na angi matanyuaga niratumia games atiriri kio turonaga na ati muthuri waku ni anyua njohi ukika kwari na ahonoki we withura uria wanyua we ndi tuwe wawethurire na ndukana blame Ngai muthenya wo muthi tio tindokiwa Ngai wanjikire gutire Ngai wagwikire uguo ni wewe twarire ni we cokera thutha wakwa uga ni wihia wakwa it is your choice yes number 2 nie mundurume wothe wa ngora akinjira nie ndinda hikire mutumia hana atia ni ta mundu tari na mutwe mwega ndimuragia atiriri wanyitiirwo uguo uhingiirwo handu nduma-ini ukinengerwo ako he maundu atekaga wega number 1 this is your choice koguo twambiriria hau ati mundu wothe we uraturira muthenya wa umuthi kiria kingituma mucio waku uhone na wambirie kuhona ni kwamba gwitikira it's my choice tondu twamba ku blame andu aria angi matua mane ndatuire wabe na no nyambi na kamurango kau gaketagwo ka blame game tondu iko nyingi gutire mundu ukaga ni gwiciria riria ndanathiru na maundu ma family ri no murato mwe wakwa ite kugweta ritwa wokire akinjira
because ni kanda my friend akijira ni Pastor Bull ndakwira na ma ni ndahuthikire kugwithia mucie wakwa. I just know one person wokire akijira atiri ni ndingibure mutumia wakwa. I am the cause for the failure of my family. Ni andu igana maratwirorera haha mundu ungitikira ugi atiriri ni ngiete muthuri ucio hakuigana andu othe menda usift great mundu wothe augaga nie kuma uguo agacomba aratwira nie kuma gia mbeca nirio ndamwagire ona ni ndamenyaga no akanjia kumbana ona kio ndirahoya Ngai amuharie aroharagana arokuka magego ukaigua maundu maria mutumia ucio arambia kwaria no murie kiuria kimwe kindu kia mbere twambio hare kiambiriria was this your choice wanyitirwo kia hinya utuko ukihikithanio na mundu rume uyu na githe to wonaga agigwita we ukauga unyuaga soda no nyuaga mai nake agetia iri akahore ndatige na ni kwari na mwanake wari wa kanitha warugaga akautia cire no weri ukiuga ni ona nake ya kanitha kumboe koyo ndieke gatia ndiendaga niwe wacagurire mundu ucio tikunyitwo wanyitirwo kia hinya amwe mwahikire nginya ngui yanyu na mutura watumitwo githii naguo ngui niyo yacoka kuwa kuria wathire ngui yathi ya gukahira kwao tondu ni thikũ ithatũ ihũtĩire maya ĩtũrĩte ingatithĩtio but you made that choice. Niĩ njugaga kĩndũ kĩa mbere ũngĩhinga mũrango wa blame game atĩ niĩ mwenyewe nĩ ndetĩkĩra agĩkorwo kwĩna thĩna mũciĩ wakwa rĩ I am part of the problem. Tondũ niĩ mwenyewe rĩ nĩ niĩ ndecagũrĩire mũndũ ũyũ tondũ mĩaka ĩrĩa andũ macagũra niĩ no cũcũ witũ nĩ ndamũririe therĩti Ngai aromũhurũkia ũhoro ngĩmũria hĩndĩ yao mekaga niĩ nyendete kwaria na atumia acio akũrũ biũ aikĩnjĩra o manyitagwo magatwarwo makĩhũragwo na mĩcami ũguo akĩragwo kũhika kũrĩa baraĩko we anero atwĩrorera rĩ you chose this man nĩ wamenyaga nĩ anyuaga ona harĩ mũiritu wĩrĩa ũkakanja atĩrĩ niĩ ndirenda wa kanitha no wakwa rĩ nĩ anyuaga coĩ kidogo na rĩngĩ once per week nĩ agucagia bangi no ti ĩrĩa ĩngĩ affect mũndũ. By the way, na hena mwanake ũngĩ wanjĩrire we nĩ magucagia bangi na girlfriend yake na ndangĩenda ũtagucagia. You see rĩu rĩ mũiritu we rĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ wambe ũhinge mũrango wa blame game witikire gutake responsibility uge atiriri nie undu wa mbere ni ndacagurire mundu uriku mundu uyu ni nie ndacagurire mundu uyu na iko kwina thina ri then I'm part of the problem to ni ndacagurire mundu uyu no tige kwamba kublame werie kublame andu othe tondu andu othe mablamaga makablame andu ao ona tiga ni mami wangiaganie hike ndingiambire kuhika hindi iyo ona pastor witu niwe waugite ona ngangania witu agacoka riu akoya Ngai akamuigira hau kamuria ati we ha muthako-ini uyu na we kwanza uguo urauga niwe watengerire kwa mundu uyu ona wehithanirie ona tiga uguo andu anyu macokire kumenya ni wahikire wina ciana igiri uigwa gĩokĩ toto ni twao ni twakwa mami gaka getagwo mwatha koria mwatha wao no uyu na gwitũ gũtirĩ mwatha ni mwena wa baba wao riku you know koguo ri murango wa mbere ni mundu ambe oe responsibility that I have made a decision kuoya mundu uriku ni tondu tuguraga ngari ndukigura ngari uturi onegenetie andu othe makanika andu othe wagire kwamba gwitikira ni nie ndagurire ngari ino kana ni ndendeirio kindu kiuru I did not do my due diligence na itene makwa nie tamenyire atiriri hega kari ndari nako kanisani ndatuire nako na ni kare wokagira rucini gokira kaurirwo ni mbura gakarega kururuma no ni nie ndagurite ndingitinda ngibure mundu na riu nguma hau ngitikira ni nie ndagurire gakari gaka na karega kururuma gukorwo na makanika 1 makanika 2 makanika 3 no koragwo na makanika kwanza tukari tu tukuru ukoragwo na makanika o tauni to no kahore anytime eni gakihoreire Nyeri gakihorera Maragwa gakihorera Keno gutire makanika Keno makanika Maragwa na ikiona atumia angi ena pastor ena munabii ena muhoi Ngai ena kioni tondu riu mundu uyu amuthigithire so murango wa mbere nicio taugo wa blame game na neho ndenda twambe tuthire break ni gajuke tuke tuthia na mbere twitikanire ati ithuothe akorwo ni hikaniti kana ukahika mundu ucio niwe wethurire wiyendeire ona he andu tuinaga ni ukerira asa ndingerira niki tori ndetwarire ndiyendeire kana wahikirie murogi kana wahikirie muici kana wahikirie mundu utari hakiri we niwe wethurire we niwe wambe witikire so thank you ni njuri tuka tuthie na mbere thini wa tabaraitu ya kwibanga no ga nguri kene tugithira mbere na kwibanga urabatara kuhinya *420
420 hash star 420 hash soka dure kuma box 1 nginya box 6 kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 na wale kikira ciringi 29 wikira okay star 420 hash dure kuma box 1 nginya box 6 wikira ciringi 29 soka wikira okay na thutha ucio twabitikira ni tu thiini wa tabara ya kwibanga tugacokia ngatho cia manya muno ni tugucokereria tuke tuthina mbere na tabarira. Thank you very much. Kameme TV. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbagia aria matari hinya ucio Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya star 811 star 227 hash. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hash. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanita hamwe na ithui thiini wa tabara ya kwibanga. Tucokagia ngatho tondu wa gutuhe mweke wa guka gwaku mucii ni atuko tukiraniria wikundu guothe kuria twamukira thiini na nja bũrũri witũ wa Kenya thiini wa tabara ya kwibanga. Guku ni gwa Kameme TV turathii na mbere tugibanga ihiko citu nigetha ihiko citu tugikorwo cikirungana na maundu mothe matike makora makigacira. No tarathii break ni gukurite ngicokerie kwina mundu ngwenda tuko tukirora kimuhuko ikarite atia na mundu ucio no kumura icon etikirie kuhuthira mutataro ndirakwira haha ahinya star 420 hash star 420 hash asoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 29 arikio kira ciringi 29 ekira okay star 420 hash
acoka athura kuma box 1 nginya box 6 ekerera ciringi 99 na mũhotani witũ wa mbere twĩnake haha etagwo Joan wa Maitha. Wĩ mwega Joani? Hello. Ũhoro waku? Kwega mũno. Maũndũ maku maikarĩte atĩa? Maũndũ nĩ mega ĩ. Kĩhiko wĩ thĩinĩ wakĩo kana njeterere? Hello. Kĩhiko tũrarie kĩhiko haha ĩ. We wĩ kĩhiko-inĩ kana nyambe njeterere maũndũ macio nĩ ndambĩrĩria na ngie igũrũ? Kana nĩ kwanyitanire? Hello. Hello. Rĩu rĩ? Hena kĩndũ ona thimũ-inĩ yaku wahinya *420#. Ni ndahihinya *420#. Ndekĩra ciringi 48. Rĩu wahotana mbeca cigana? 110. 110 na waiga wĩna mũndũ kana ndũrĩ nake icio gwĩka atĩa nacio mwatha witũ ma? Ici nĩ twambe tũrĩe tũmaica nini tũcoke tumenye kũrĩa tũkũigithia. Mwĩna mũndũ waku? Ha mũndũ ndirĩ no njethire. No wende mũndũ rĩu ti ũkĩarie Ngai akwe mwekĩithe ti ũkĩarie. Ai tondũ ndanoka hau gabere. Reke twambe tũikare ũguo. Kĩambe ũikare na mbia. Reke tuikare na tũbendi. Thengiũ mũno Joani, Ngai witũ agwĩke wega na ũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Thengiũ. Asante sana. Ũcio nĩ mũhotani wĩtagwo Joan wa Maitha Kogi, nĩ mũhotani witũ wa mbere ahinyire *420#. *420#. Acoka athura kuma box 1 nginya box 6 ekĩra ciringi 99. Rĩu 120 ci mũhuko-inĩ wake na no ũtuĩke mũhotani na maũndũ mothe nĩmegũkorwo me mega. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ arĩa marathiĩ na mbere magĩtwarĩna gũtũre maratwĩra haha thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ ngwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Gĩthua wa Kwĩna mwena wa Kamacharia ona atumia aingĩ mehiko-inĩ thĩna ũmaigĩte kuo matingĩhota nĩ kũhikũka meikarie. Atumia aingĩ mũno waiga atĩ atumia aingĩ nĩ mathĩna mamaigĩte kũu mangĩheo mweke na mime kĩhiko-inĩ. Mr. Gacaja kumena wake na tuko pamoja sana, asante sana, thank you most very much. Muruto mwene Kinari Johana Waitu mwene Kinari wa Edward tu ya muno, asante sana. Na tugacokia ngatho cia manyoro the marathi na mbako magitwandikira tukakera muno tondu wa wendo cio maratwana hamwe na ithui. Tugithii break tuko tukiande Bruno koragio kuhoro wigie imwe ya mirango no twathi tukira na atiriri ikinya ria mbere nigetha mundu ahota gukorwa akienjoy kiko giake ni kwamba gwitikira ati mundu ucio mukorwo nake mundu ucio mukomaga nake uriri umwe we niwe wethurire ti kurehero warehirwo kana kunyitirwo kia hinya na eko no wanyitirwo kia hinya ni ungeregire uhoro ucio ku uti mundu na gitumi gia kore onako ukoma gitini na ucio ngigitanda bata ni mukoragwo nake ni wamwitire muthuri ka mutumia waku witikire that nie ndacaguri ikinya ria keri na murango wa keri uria ngoretwo ngirora muno ri ni ati andu ni macokete gukorwo magicoka kwi ma ex mao muno na guikara makeria na ma ex muno na ndeto icio ni ndiraririe na ndirauga akohe murango uthukitie hiko nyingi ni ma ex na kile gitumaga wone ndera andu tiga kuiga ex ye murata waku ex ni kio ikiritwo ex ni ex mundu ucio ndagire uko muturire-ini waku na tamakangu gikuma kihiko nyingi ni ithukitio ni ex tondu riri mundu ucio mwambia kwaria nake ri he kindu twitaga soul ties na soul ties ni maita meri ni spiritual na ni mental. Spiritual na mental. Spiritual ni kuatiri kwe maundu tondu riri andu makomania hamwe ri to meri tu inyitanaga he maundu nginya thi ya kiroho mohanaga na meciria ni mohanaga. Riu mundu wacoka wa mutiga mwatigana ri wathi waingira kihiko-ini ri ni guthiaga gutiri kihiko ona kimwe ngugi gitari ihinda riakio ria kuhitukira moritu gutiri na aria maratwirorera tondu kuri andu maugaga ihiko ingi ni ihitukagira moritu gutiri kihiko gitari season yakio na riria andu marauga atiri my marriage is good
ti kumaanisha aramaanisha ati kuma January nginya December matura marekaga gutire kihiko gitari challenge ciakio no riu ri he kamurango getagwo mundu mwari ndugu either as a man as a woman na mundu ucio mwamba mugatigana ugakora atiriri mwatigana riria waingira kihiko no ni murathie na mbere na kwambia kugeithanagia hihi ona to ni wahikire tutikona na uru tukageithania ona mutukana mundu ucio mwari ndugu mugeithania ukigwa kiundu ni mundu ona mwambagia kuririkanania we wagitire ni wakiriganirwo akaria twathiete anga mugithia anga wake kuri uria twarikirie yari butheri riu ona wajia riwaja wa mugithi na butheri wajia kuciria mugithi ucio na ringi muthuri wa kuhikirie ri ana ta pastor buruti wa mugithi ni wona no we ni ukiraga kamisi ka mugithi karevekaga atia na conversation murango wa X tondu he mirango hariu hau akinya he murango wa ecio X waku na murango ucio conversation iyo yambagia guthi ihikurite kamurango kau ona muthia mukambia ginya gucemania na ngwire gutire kuga ni wahika kana wahikania ri gutire magic ikagwo kana kindu kirekagiririo na mungihoro kigongona-ini ati feelings ciaku citingĩbiru mundu ungi na gutire magic ikagwo ati mutingĩcokanwo na mundu ucio wari X na riu undu uri ukoragwo wi muru muno atiriri mundu ucio athiaga ugakora atiriri we ni ahikanirie na we ni wahikire no riu kuria nake ahikanirie ri gukambia kunyitana agagutua murata uri arishiaga nake uri arekwo ni mutumia na we kamwira ni ona haraita ndakwira ni ona muthuri uyu ndageire ona bare ria wahuraga ri ya bitikio ri ona nuthu ndakinagia ona nuthu ndekaga atia ndaithiragia na tondu mundu ni mwaingiranite muno ri mwambagia kuhingukanira ngoro mugakira na atiriri katutangicemania tutunyuanire gasha innocent na kaundu kau kaitha muthuri waku na muthuri waku angimenya ni muraririe ri atumia thiku ici ti arika rianyu athiku ici ugatiri these days you are becoming insecure wina insecurity muno ti insecurity ni njui niki murorete kuhingurira butheri icokete season 2 muroretie butheri season k koguo murango wa mundu ria mwari ndugu na number 2 hari ndugu iyo mundu ria tuga ati potential tariu ni itanahikania ri ti o mutumia wakwa wiki ndonete ni kuri o mundu tungi twari raini-ini miscellaneous ngugi ne one ndiroka na ngengere tungiawa ni kwari tu miscellaneous no menye tu kwanza ni toru kwe X by the way ni kafa X tondu na ndomwe maitanagia na X for good tondu mwarakarania ni mwarakaraniire no kamicirinia cigaka ni kaheo ritwa riega muno gaka mwarakorwo atiriri mwari hakuhi kuingirania box no ni woka wahika kana ni woka wahikania gakoge koru muno tondu he kindu hau he ga curiosity kana he kaundu urenda kumenya utamenyete koguo mundu ucio urira wa muhingurira kamurango meciria ma mundu wothe either mutumia ka mundu rumeniko ndakwa atiriri gutire magic ikagwa kahingo atiriu undangienda na ringi na ni nyendaga andu makarikana tondu ni okaundu karia karagicokerwa anga ni wona the love of your life na in the real sense that is not called love uyu ucio ndwitagwo love iyo itagwo emotional attachment ka kuguciririo ni mundu na mundu mutari mwakoro hamwe na mundu na nguo mundu ni onage muthaka muno njokere hau gakindu na nyita wega mundu mutari mwakomania na nguo ni onekage muthaka muno mathina maingi hena indo utari wona na he kindu gikwiraga he kindu special ki hau titakiria wonete tondu nguo ni hithaga maundu maingi muno riu mundu ucio gagetoka miscellaneous kamundu kau mwari na unfinished business muthenya uria ugakahe nafasi umwambie kwaria tondu twega rucini ugakora to emoji rucini ugakora ka message ka hi na menye kana kone kambie gwika campaign kamurango kau wahingura ri wambagia guthie na uguo niguo ndu nginya hiko nyingi ciemba cithia gutiganwo tondu riria riothe waga kuhe mundu waku full attention kana waga kumuhe full attention na gikuo tungimita atia ati waga kuhe mundu ucio ihinda riaku waga kumuhe ihinda riaku na kumurora meciria ma mundu matioparitaga hatu yete wendo tari mugayanie that is the word riria waga kugayania wendo waku na mundu waku ona mbara cianyu ni ithiraga na ihenya muno no ni wona wambia hajia guka kamundu kangi karakwa wina option aga gukwariria wina option aga gukwariria ri rwi thimu-ini ario hau aku makonjugo right wina option na mukwambia kwaririria ona ndeke ngwire
niĩ tondu nĩ ndorete na ndukanjũrie menyete atia ndũgũ nyingĩ ciambagia with innocent jokes ndũnjũrie ndũtiekwo rĩu we nĩwe tũgwĩka interview wonete atia so mũrango andũ mahinge mũrango wa X na twetwo nĩ wa Gacomba tuherugano haha gatwira ati mutumia ungi wa miaka 67 egũthiĩ gũkora matungana na X wake na Archbishop Harrison waheana gatikarita akaiga mutumia ũcio maũndũ marĩa ekire athire kũhoerwo kanitha-inĩ 70 to mwacemania na mũndũ 50 years so ũcio nĩ mũrango wagĩrĩire kũhingwo mũno na gũkĩrĩ na ingĩ mĩingĩ kwenda kwamba kwaria ĩyo no ũngĩambia kũhinga ũcio tondu kĩhiko nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩigĩirwo mbara nyingĩ mũno cigwetereire ũguo mbara cigwetereire na ũngĩaga ũguo wauga ũngĩhingũra tu kamũrango ga kũgayania wendo andũ makorwo na gũkũnja metereire kwendwo na reke ngwĩre mutumia waku na muthuri waku wewe mutumia no wotarĩrĩrĩ kũgayana wendo na muthuri ũcio gũkũnja ngũgĩnie terere gũgũtuĩka tũgayanaga na gũkũ ũguo barabara-inĩ ũguo ithe mũirĩtu nĩ marauga ona nĩo marauga ona nowadays mendaga rĩrĩ nowadays tondũ ũrĩa gũthiĩte wa mbere kwĩna andũ a hũra ũmwe na anake a matukũ maingĩ mũno matirĩ responsibility most of the time wonaga airĩtu marenda a married man yes tondũ marauga mũndũ nĩ mũndũ very responsible yes nĩ mĩrango ĩrĩkũ ĩngĩ wonaga kĩhiko ĩkĩhingũrwo kora no gĩthiĩ na mbere no support nĩ Buru ario nĩ nda support 101 iyo ya brother Buru hari o ĩngĩ mĩtigaru na tũgũthiĩ tũkĩkĩhutagia hari ũmwe hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na kaũndũ gwaku kĩhiko-inĩ rĩ do not tiga kũreka andũ angĩ mamenye to mathĩna makĩrĩ oro kuo maũndũ mau nĩ mendaga ũkamba kũmeria we no ka internet no ũkamba gwĩta kamũcemanio na hau thĩinĩ tondũ the little things we talk about ikoniĩ tondũ tũu tũnini twaragia twitũ tũmahĩtia twa gwakwa twa kĩhiko rĩ ngoma atĩkaga advantage yamo nĩkĩ gĩtũmi andũ aingĩ makĩhika rĩ ũigua atĩrĩrĩ Buru arahikirie mũirĩtu ĩ na nĩguo Buru mũthomu mũirĩtu ũcio twamũrora ũguo ona tũtiona atakinyĩte form ona tumia arĩa magĩra mũhiki makĩmuoya ũguo gũthima kana nĩ mũritũ hĩndĩ ũrainwo nĩ gĩcaĩ aya arĩa angĩ makoiga atĩrĩrĩ Buru na nĩguo ĩkũmachithia na nĩguo mũtheru ta makaĩkire mũtumia wĩ gĩko mũno tondũ tũu tũnini rĩu tiga kĩrĩa kĩnene twanjia kũ take stage kũndũ kũu nĩ gwathira I remember sometimes when I was a young mother de mutumia munini kĩhiko-inĩ he kiugo tũrirwo nĩ gĩthii akisi twarutaga nake wĩra agĩtwĩra atĩrĩrĩ he rwĩmbo tũrinagwo akili ya mwanamke sawasawa ya mtoto mdogo nĩkĩ gĩtũmi atumia nĩ mathiaga kũ discuss nginya maka discuss their bedroom activities with everybody ũndũ ũcio naguo nĩ ũrehaga thĩna mũno tondũ rĩu mũthuri ũcio waku ũraheana ũhoro wake one na thuti teno ya 3 piece akonagwo nĩ andũ othe njaga tondũ ũmũrutĩte nguo ũkaheana ũhoro wake wo so women should stop athuri ti baita maingĩ maragia hau na tondũ niĩ mũtumia ndĩkĩrĩ haha nĩ wega ngĩre atumia hau ũhoro wa kũheana ũhoro wa mũthuri waku ekaga ona wa muona ũguo nĩ rĩmwe ndĩmũrora ngarigwo nĩ waki tafadhali ũguo ugire we you chose he kĩndũ twathomithagia na nĩ ngũthiĩ volume tene ya thĩ na I don't know how people take me especially you uigua ndeto nyingĩ ici cia conjugal or sexual and sex and sexuality issues ũraheana ũhoro wacio na nĩ waingĩrire kũu na ndwakĩonjete na ndwatestete haro mic testing rĩ mwena ũrĩa nĩ ũroiga ndũgoke mic testing na mwena ũngĩ waingĩra kuo rĩ ũkarehe thĩna niĩ ndithomithagia sex before marriage ndingĩthomithia tondũ ndikwenda kwanĩrĩra haha tondũ nĩ ĩrehaga mathĩna maingĩ andũ acio ũgakora nĩ mahikania no nĩ marehe thĩna mũno rĩ tondũ ũraigua ndeto ũrĩa akiuga ĩyo na ndiamũĩ anga gwathire na atumia please tigai gũcoka kwaria ndeto cia bedroom kwa everybody to atumia he mũthuri waigaga matirĩ ndini na ti ndini religion matirĩ ndeto mataragia na imwe nĩ ciũkaga andũ macigua nĩ mahotaga gũcieneca by the way acio raigua magĩtwo X na miscellaneous nĩ kuga kumate niĩ Kamau kanĩ ndonire thĩna ũkaigua ndoria atĩ Ngai wa Kĩmani kinyia hau ndenda tũcamanie maki ĩgithĩ tiho hakuhĩ na hanyu tũnyue gacai to nũĩ niĩ ndiarĩ na ũhoro hau ũhere ũhoro na nũĩ atumia matiendaga thauti ya igũrũ atumia ona acio ũigua ũkĩrwo ũhoro wa mbeca kũrĩa atumia matũragwo na matigũragĩrwo nguo na nĩ mendete athuri ao mũtumia na nĩkĩo waigua atĩrĩrĩ nĩ ndahenirio
gutiragwo ni ndoririo ni kuhinio ndahenio ni gacomba ngihe maundu maya na maya nginya ngingira box hindi ona gutiari account ona aria marahikania matienanaga ndina mbia ciganona by the way mundu agikura ndina mbeca ciganona hari think twice to ni mbeca arakiari horo wacio no uheagwo horo nginya ukaigua ni watuka convinced uhoro ucio wahirwo no kaigua ni wanjia kugia na attraction some emotions niguo twagirwo ku maintain na do maintain agworo oguo urenda ngai muingi na kuhinga mirango imwe yeria turaria riu ati horo wa kudiscussaga ona horo wa kudiscussaga ona mahitia ma muthuri waku na muciari waku na your sister na everybody by the way ona tari watumia ni kora mundu ni arathi kwira fathainiro mathainiro ni ona muona Kamau ni reke ngwire Kamau ni ngumutiga matha riu ri ndeto ici wanje kwira uroka kunjira ni ugutiga Kimani wakwa urenda ngwire atia umutige njoke kuo uracuka maĩ wĩkĩte atĩa wikarire mahiga na nĩ ũra imagine ũrĩa niĩ ngũfeel ũru tondũ nĩ mũrigo ũroka kũnjigĩrĩra wake mũndũ kĩrĩ ũkaga kũnjĩtia irio tondũ mwana mũciare nake ndateagwo gĩthani no ndĩmũneaga ngĩnegenaga rĩu nake wateire mũkatinde gĩakĩngia ndũyũ nakora irio gwakwa nĩ ekũrĩa tondũ nĩ kwa matha gũkoragwo kwĩ open for all gũtirĩ mwene ngenda kuga atĩrĩrĩ rekei andũ ona tweragwo atumia nĩ gũtumĩria na atumia nio makaga mĩciĩ tutiragwo arume ndimenyaga ũrĩa ũcio waragia aminaga atia na true to it mutumia ni wokoragwo inyuĩ kĩrĩa mũrĩ physical strength provider onogoro ithuĩ nĩ tũroka tũkenda gũtuĩka ma provider ũrĩa wa ku provide na wa gũtũhe security rĩ ona nĩ nyumagĩrwo kũhoithagia na mwĩkaga magongona kwanyu rĩ mau nĩmo maũndũ ma mũthuri no ti mutumia ti atĩ ndangĩka ũndũ no ũrĩa ũkũmũiga tondũ atumia nyonaga nĩ mendaga wendo kugi at times ona just crack a joke pat me at the back it will give ni undu ucio ni ukunjiga muthenya mugima give me a call at hey you know those small things mo iginoaga ithuĩ nĩ citũtũragia atumia itũragio nĩ mau rĩu rũga tu atĩ mũndũ ndekungia nĩ ndĩhĩte cukuru irio gũrire nginya wagũra kamũcere karĩa ga kilo 25 na ciana nĩ igĩrĩ kaba tũkĩrĩe mĩeri ĩna no wendo ũrenda gũthumbũrwo uragura indo ciothe rimwe biũ nigetha ati tondu ati tene andu moragia ati ni muheagwo irio ciana ni ndihire cukuru and of course ciana cia thiku ciragithie private school nigo ngoro me private na mairagwo na bathi hau ri ungenda karirio ni mundu nani na wiki ngima ni atuika riu ni mundu very special na role yake yata muthuri ri ni yaga ona inyu athuri tongerera ikawendo kanini wendo ucio nduri tibia ni urenda kaundu kana mundu kuigua he mundu ramwiciria tondu atumia tondu igua ni moraga na icio igua x ukuigua atiri kai pere ni ndari turitwa tuingi pere ririkana ucianjita pere ni tibesa he kai masmairo yaku ndiri yathira mimi ya ndakundire TV ni madirogia tigai ucio ni wa Kimani you know those things riu kaigua ngoro yakwa wega riu ucio na mwana ndui no ndimune Ndeganie how a woman is ona mwana no mune wa ure ni gwathiaga hingũrĩire kinya ndeto ni kengwire ndingĩkũiga to kuria uria tuoine manie kengwire ndanyitirwo ni mutino ya all those stories takenda kuga atiriri tiga kuhingũrĩra andu ndeto cia gwaku tondu riu ri he kĩũndũ kĩmwe mundu mutumia agĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno njuge tondu ndĩrarie kwa niaba yao ni njĩtagwo nyina wa Kimani na ciangĩ ciana icio ndingĩcokia mwĩrĩ rĩu nduĩke wanjikũ ũrĩkũ ũrĩa wendagwo na ona ingiuma kũu ona acio marangeithia gũtirĩ mũndũ ũngĩenda ũhoro wakwa tondũ nĩ wĩragwo atĩ ũke kahora ndeto icio ndingĩ na my wife na niĩ wana ndatonya gwakwa ndũkahũrĩre thimũ tondũ ngũreherwo ngũri kenga kwĩtaga my dear rĩu wendo ũcio wa gũthimwo rĩ kaba ũrĩa waku wa ngũri mũrarũgania igũrũ no wĩgwa another thing atumia magirwo ni kumenya ona rĩrĩa mũhĩtanĩtie na ithe wa ciana ciaku na mũrarĩha na igũrũ mũkĩcokanagia thĩ mũthuri ũcio nĩ nyũmba nĩ egũgwakĩra ihiga kwanja marakĩrwo cia ngoroba na design ciumĩte nja flat roof akaikara wega akaigwo wega athuri ari hongera ni maraiga cia family cia wega muno matirarĩa mbia marĩki atĩ mũciĩ ũcio no ngĩrora ni wa ngũgĩrĩ andũ othe nĩ mekuona ngũgĩ nĩ mũthuri nĩ igĩte mũciĩ wake wega rĩu rĩ ndũgecirie we woima atĩ nĩ ũgwakĩrwo nĩ mũndũ ndũgecirie atĩ ciana ciaku nĩ ikũrĩhĩrwo cukuru you are very fragile na mũndũ ũyũ no ore uyu no ore no uria ithe wa ciana egũtũra hau na ona athaka gũkĩmũtwara wa children's office arĩhĩre ciana thukuru ĩnake ũyũ another question mũndũ arĩũragia atĩrĩrĩ
mutumia uyu tondu ena ciana iretwa Wangari na Wangari ti nyina ri ndani ni mukiari ni muthuri wakwa ngire ngugi ngiona ni mandingiikara kuu na ciana icio na itirururira na titiao ucio aguteire niki mundu ucio nekira akoria atiriri mundu oimire kwi kabori okuithetie mundu kabori ndogo na mundu okuithetie muthuri no ti mundu oimire marriage-ini yake ni uthiaga ukona kawiki nicuka ona nikio maremani ona Kamau gaikia nja na waikio nja ndungihota kuoya ngungi kia hinya uri urakwira atiriri tanjitikiria ni ngoretwo ndina mina financial crisis ndeto icio citu nawe nginya ni cianyi mutumia akumitaga nyina wao nyina wa blessing ni amenyire ndeto icio na tuthika hora ke nguire just give me time to ndigigithukia muci ni amenyira ndie no wamwirire ndie kana niwe woimire na ndeto icio ikimukinye koguo ri kanua kahinga hingwo na inyua thuri geriai ithu twenda gukwendwo tu twendwo ri maundu mau mangiri tuturicaga na inyui horo wakwa yanaga ati ona ndekaga ndahotaga ngakaga atia anugaga njegeke thithino ta ndimwira ethambe agithie toro ndaiguaga ti utindokira andu turai mundu twiragwo ni mwarimu ngiatiriri mundu nenda kinya kiro tithwanania ni wanyoga cai twi tayari ona endo tauru tondu ithu ni tuhetwo kaundu kau na niguo ngwiraga atumia ona ikorera gwithamba no ho undu ngiika thambe ithu ni tuhetwo kaundu inyu mutari ona ukimwire mai ndagwikirira bafu ekono mwikirira ogoro ni kumwikira mu ati mai na ndagikira na ndekira ni naga cai withambe tu wamwira hiyo ri korwo ethamba ni tuhetwo ni Ngai kaundu kau ga kuhoreria andu acio mundu ararethambite no ri ogoro ni kana ndu kurio ima na rume matihana ta ithui inyu wahutio ni kaundu na kuu ukanginya na kunyumba ungikora ningi kangikongererwo magadi cumbe igata riu ni waguruka study mundu ona mundu ni akire ukora atiriri kwana ate ugakira nawe wona uri oka nawe ugakira ona ukoria ukathoma ukamenya mundu ucio oka atia na wambe take your time tondu ni urakirisa mwathani thi no koguo ti mundu wa guthakwo nake yes haya thank you tugagucokeria ngatho cia manyamaro tũtũranĩte hamwe na ithuĩ wa tabara ya kwĩbanga tũrathiĩ na mbere gũtukĩra ũrĩa mũndũ matikorwo kĩmenya kĩhiko nĩ iga tondũ rĩu oguo kwĩna andũ aingĩ mũno madiskacaga atumia athuri ao na atumia arĩa angĩ we ũrathiĩ ũkiuga ĩhĩ mũthuri ũcio wakwa ũrĩa e mũruti wĩra njorua na mũtumia ũcio ũrera no ende kũrutĩrwo wĩra o tocio tondũ nake gwake ndarakĩrutĩrwo wĩra tocio koguo we nĩwe kĩndũ kĩrĩa ũramenya ndũngĩenda kwendia don't market yes tondũ atumia aingĩ nĩo mamaketete athuri ao nĩo mamaketete athuri ao na niguo murango ucio wa kana na athuri make meketio na atumia ao but in rare cases very rare amani ona aria madiscussaga no adiscussiria atiriri riu muri arume nai mandiki mama giakwa mai kiega muno ndangikiria hau no ti mama waku kiki kingina ngiragia gugitiga ikari makundi by the way men are so she's too good tondu na kiigano no gitiaragia maundu maingi ndangigucokeria welcome agikwariria ona mwiri uri enaguo na kanua kari na kondu ngiciria ni imwe you get ni uri ahorerete that one wins men kaundu ko gakwinyihe ona nikio ha turi tutwinyihie ti kwenyihio mwena omwe it should be continuous kwinyihagia ku tondu mundu uria tukwaragia na atumia ngamena ati bara imwe nicio mwihurithagia to mundu imana kuria ni akunekirwo ngiri ciake igana nawe no waka kumwatirire nie ke ngwire ona ngoro mbura ni yurire ni ukahuragira kote kuringwo wigwe ta kuretanwo ino na kwena atumia ingi muno sometimes kwena athuri angi mathire handu na makigia na mwiritu ngira mutumia ungi marutanagia biacara na marutania biacara na mathukuma mbeca na muthuri uku ona mutumia ura wikuria muci mariaga uyu correct there are several cases many of them tondu riri this man now my husband is an entrepreneur na ngai ndimenyaga gure hathiaga uyu nake ri ona idea na kumenya ni hanga sifu igoragwo na huru that we interested tibira gasifu ndamenyaga atiriri he nduka endagio gasifu kitona twa ciana boxer na fethi tiria cia matiri iria njega ndoi riu ri muthuri ona mundu industrious tondu arume ni agugietha no athi mutego ino ngithaka iguru ria gukorwo uria ni araruta wira ni ekunyongeca ona maita maingi muno ngionete tiriri na ni wega kwira ndio maratwirorera tugithia break iri urakiona nginya kwina mundu
kwina mutumia urago study akona uria mburu wikagira na akamenya akona ni uri na wonje wa kwikira akurehagira ngone sati ikireno akurehera kindu gift tondu ri ona tingi riu akwira kare watiri na nduti no mburu ri ndungikirire black ukona ni aragutua mundu na gutiri mundu tenda ku appreciate gutiri mundu especially the dressing atumia matishugulikaga no aria mena kuria njari ona ingi moiga ni ndingigurirwo sati ni mutumia ona riro kagurirwo ndukamenya tondu ukaukirwo teia sati cirokite gwitu wira-ini ri tagerie no wekiro kwa taru uri yagira tondu mundurume he is a creature of discovery ni maitho atura namo nikio hotaga gwetha nginya mutumia kuria thoko agathi agetha koiga ti ucio ni ucio ngoro kamwira riu ri ona mundu ungi ura reciprocate kana uramwiciria aigua he can fry. It is natural, it is there. Beautiful. Na tukirekeria tuthi break ria kiu atiriri. Most of men they are givers. Na ndura maheaga mationaga andu akumahe. Oh yes. Atonganite na mundu wa kumuhe. Mundu me onete mundu wa kumuhe na mundu wa kumu appreciate na twarie uhoro wa kuheo. By the way, ona muno tindo physical. Ti physical. By the way, tindo physical. Tindo physical. Ni maundu ta kuheo gitio, appreciation, you know you be submissive. Kuona mundu na ngwiciria twacoka ni ngwenda kwaria uhoro wa murango uhingagwo witagwo wa disrespect. Good. Tondu ucio niguo urite nikio twambiriria ndiho tukwambiriria tugagucokeria ngatho cia mwanya muno turi tani tamwe thini wa tabara ya kwibanga ni wega ngurikania ati urabatara kuhinya *420# *420# soka thura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 ugekira ciringi 99 warikio gwikira ukina hatari rutanganja maundu mothe ni mekuro memega tukuhoya na gitio kinene tutikire twambe twikirira hanini tu ni tugucokereria tuthina mbere tabarira ya kwibanga. Do you know whatever we are saying? Men are Orerorera Kameme TV. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya ucio Jehova ni ari muhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Tangu miaka ya zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende, mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza *811 *487#. Unabonyeza *811 *487# uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV? Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri.
Aya, thank you. Tugagucokeria ngatho cia manyamo na tondu twanite mwena ithu thiini wa tubara ya kwibanga ithu no turathi na mbere na kwibanga tukiragiria maundu tondu hiko ciothe tugite ni kurugama by force by fire nigetha maundu mothe matuike makoro makigacira no urikane ngikwira ati ngithie break ni gukwirite ati ngicokeria hakwina mundu ngurengera tuthendi tuiganona mundu utikirie kuya thimu yake ahinya *420# wacoka wathura kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wekira ciringi 99 wariki wekira ciringi 99 wekira okay na mwatani witu wake ni twina ketagwo Simon Kuria wi mwega Ngwega muno wi mwena uri kwa bũrũri witu wa Kenya ni mwena Kirinyaga ihinda rĩrĩ ni ukuinyite *420# ni ngũingĩrĩte kuoĩ kamaũndũ matanjagĩrĩra wega mũno hwainĩ ũcio rĩu wĩna mĩkari igana ngiakĩgĩa 5,500 congratulations na hwainĩ waku gũthakarire njakĩigua ndĩ mũkenu mũno asante sana ndakena mũno na twakena mũno mũrathimwo mũno asante sana thank you togo Simon Kuria nĩ mũhotani witũ na hinyire *420# acoka acagũra kuma box 1 nginya box 6 acagũra kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 ekira okay onawe no utuke muhotani ugithi na mbere na gutirorera hau uguo na tugacokia ngatho cia manyama tondu twanite hamwe na ithuĩ kwina mũrutagwo wa pawe kuria mwena wa banana ũkĩgĩa mĩtambo-inĩ mũno ndũĩ kuria mwena wa smek mĩtambo-inĩ mũno na tugacokia ngatho mũndũ gwĩtwo Vaisa thank you very much twitaga ngũi-inĩ mĩtambo-inĩ mũno Moscow Baker na Ivasha karagita twemwe mũno mitambo iko top sana asante sana tugacokia ngatho cia manya muno ni ari othe marathi na mbere magitwari tugakena muno tondu wa wendo wanyu uria muthite na mbere magituonia na tugacokia ngatho cia manya muno tondu wa uhoro ucio tugithi breaking tukudiscuss geka rukwite na murango wa disrespect ukwendete kuwa tukihutia riu ri Efeso 5 tondu rekenjaniria Cristiano ha ni njui hari andu matari a Cristiano no percent nene ni a Cristiano Efeso 5 muhari wa 21 iugaga atiriri mwenyihanagirie mundu na uria ungi ni undu wa uria mutite Kristo kwenyihaniria kindu kia mbere mundu ucio aragiria couples ati mutumia ni agiire kwenyihiria muthuri wake na muthuri no agiire kunyihiria hari Bible yaragia atiriri tianagai mundu na uria ungi mundu akahe ucio ungi gitio tondu interpretation ni nyingi verse 22 kauga atiriri inyue atumia ri mwenyihagirie athuri anyu tari mwathani murenyihiria correct riu ani honde tucihitanire ngugi biu tondu kuri mutumia uraigua uroria atiriri ino ngome komete hani honde nyihiria ino irang'oro tataitinga haha thiini wa counseling na he kiugo na githungu twitaga the crazy cycle yes the crazy cycle ni ria mutumia augaga atiriri nie muthuri uyu ri ndanyendete na nie ndingihota kwenyihiria mundu tanyendete nake muthuri akauga atiriri nie na nie ndingihota kwenda mundu tarenyihia itagwo the crazy cycle andu matura mathiurukaga handu hamwe uguo no Bible yamba kuga atiriri inyue atumia ri mwenyihagiriei athuri anyu o tari mwathani murenyihiria ndenda umenye Bible ni Paulo ni aramba kwariria atumia koguo kwi maundu Ngai ekirite toria wagacoba ugire ekite thiini wa mutumia no ndirarora ririka riri kuo ngona anga chemical igithondekwo anga matinekirwo chemical he handu iramisire muno kaundu kau gakwenyia tondu akorwo he kindu mundurume akoragwo abatarite hakuhi ta oxygen ni guikarania na mundu umwenyihagiria na mundu umutiaga tondu tugaga gitio niki gitio ni mundu wa gwathika na kohe mundu hai kindu githukagia ngoro cia rume ingi muno gukira mundu rume kwaga irio ni kwaga gwathikirwo ni kwira mundu wakwa atiriri na nie kaundu gaka ri gatingenagia for example like even parenting ukona he undu mutumia activity ciana ni cia nyumure inyuere no kamwira atiriri nie uguo ndaigwa wa guthuka ri othuri wa atumia ri mundu ni anyitwo ni stress akaguthuka uguo ndaigwa wa guthukira mwana ucio kana uguo wa muringa na ikofi riu ri nie ndinona undu ucio wi mwega mutumia ucio akamwira atiriri tiwe wagithire maternity ukaigwa muthuri era mutumia wake atiriri na urata ucio ndironire mwinaguo na mutumia ng'ani ari tondu tukiaria horo wa kuringa mirango ri he kamurango getagwo karata especially atumia ona ithuĩ arũme nĩtũkuagwo nĩ kamurango kau mũno karata muthuri akarora tondu muthuri ni arorangaga
especially muthuri miaka yambia guthianga akarora akona no ratore ari na kiama kiu na koni kiama murathi ri nie ndirakienda mutumia akamwira ati no akahe kindu gwitagia tondu guo niguo turorio he kindu nie ndiragwitia nie ko ndiragwitia ri na guti kindu ndirenda ri ciamba ciakwa nie ciamba ciakwa no horo wakwa ndirabanga maundu makwa ri nie handu tari ri tigana na nie I know kwi muthuri ranyona akauga ati ri maguku ni gwakwa ure guthiaga na reke ngwire muthuri ucio ono ngimwikira ati ongi ono ngimurugira irio thaka atia tondu mucokaga kuga atiri atumia nie ndio ndo itamwikagira he kamurango hingurite getagwo disrespect na gakwaga gwathika ati muthuri ucio ni akwirire ati tondu nie njiraga andu akonu renda freedom kana mama yako akorenda total freedom kihiko both for men and for women hari freedom tweheragirio tugakorwo tondu murero ati riu ni mwatuika kindu giki kimwe koguo ri kindu kimwe ni kuga atiriri ngugi aikorwo ni he kindu ndaigua ndiendete kuria ri githiti gutigandiganaga nakio nigetha njikare ndi fit koguo mutumia wako ingiona he kindu he undu egacira arathie nako na nie ni ndirona gatiratwara mucio witu wega ri he kiama ndirona tondu thiku ici ni ukigukire na ciama ici murekithia na ndiuru cia kumacithia haya he ciama murathi na ningwiciria ngugi ni turiuka twari uhoro ucio tondu nie ni ndakuhikirie no wina parento urenda guthie kwanyu na atumia ngiona itariho do you know that is a form of disrespect a very serious one atwathi kuhoya kirathimo ndureke njokere uhoro ucio nigetha chama unyite wega ni uru muno mutumia muhiku kana we muracirie kandu ri muracirie na uikara kwa mundu meuga ni murume guo kunyitana na atumia ati mwathie kwanyu gwetha kirathimo murume guo atoi ona kana ni oi aikoni mwagire guthie ni iyo ni initiative yaku na muthuri waku you get that no muthuri waku ni okakwira atiriri nie he kaundu ndironire mukiambia guthie wamwira atiriri nie gutikiru ndirakuhoya na wanjia kuigwa uruto tutigitie andu eri tuthie tukone mami wakiregire guikara kwanyu niki so this is a form na muthuri mareka atiriri athuri ngugi tondu he miaka mundu ekurugia 40 tari ithu turathi twambatite uguo ri he mbara utiganaga nacio iyo gacirorera he mbara utiganaga nacio haya ni muguthie okay ona ciana ni muragurira nguo okay na ngoro ya muthuri na no reke ngwire ni turathia maundu maingi muno thiku ici na mangi tugathukia mukariganirwo ati mundurume wendo kiugo love he mundurume ki express agwo wega kana kionekanagia na gitio kiria kuheo na gitio kia mundurume ri atumia majorete ri gitio na thayo niki number 1 ni gwathika no rakije andu gwathikira muthuri uyu haria twambiririe kari waku ndengerie muthuri uyu itheti waku so muthuri riria ona ni mwafanga na nie ndauga hande ta Pastor Bull hena mahitia marathie na mbere ahetu gubatara kumaririria mundu gukorwo ena muthuri no ni wana nara atake athi na atumia mareka ui no muthi ndiri mwena wanyu muno no guthondeka ndirathondeka maundu ati ni uigaine urege kuikara kwa muthuri waku tondu marakwira atiri ai ciana igiri nie ngirurandira ciakwa haha mundu arage gokone mamu wanyu niki comoka maragucania uguo maragucania uguo kero murango ta kiraga rimwe my sister no na ni ndimeraga ati tiga gukoragwo na answer ciothe tiga gukoragwo tondu muthuri akwira atiriri nie ri ndirakenio ni mathaa macio ciana irakoma ndui we ndukaga nduramenya cirakoma uguo niki ko tangimuria atiriri you know very easy ukienda makome thaa cigana na ndirakenio na tibi urakoma you know mutumia ukamwira atiriri nie kaundu gaka haha muthiaga no kaundu gaka mwika can I say this na ndi muhunjia na ndi muitirie maguta muthuri waku ena authority ya gukwira atiriri neno kanitha tondu ithuĩ kwanza ahunjia aria turahunjia kanitha he ngoma yukite njuru muno iraruta atumia ihiko-ini ciao mena nikio athuri mamenaga kanitha ati mandi niwe thambagia kanitha Tuesday ni urathambia itambaya Wednesday ni fellowship yanyu na yambagia 8 igathira thaa 2 Thursday ni home sales fellowship na tondu we niwe uhetwo in charge niwe cell group niwe urathie ku ndungitira Friday ni muthenya wa kwaya na tondu we niwe treasurer wa kwaya ukoragwo kanitha-ini Saturday nirio kanitha etheragio tugika intercessory cia kanitha we kuu mathaa 3 muthuri agakwira atiriri kanitha no ri ni guthukia guku gwakwa no ni ndi Pastor Bull ndira uga atiriri mwari wa ithe witu
uguo niguo ngoma arahura utungata waku thumbe yaku nireherio kienyu kwendaga ndikie point iyo yakwa wi mutumia mugiri na mutumia wina bata na kihiko giake ri uririkane Ngai nia riu ahete muthuri waku authority ya maundu maria mothe ugwika moetwo uguo turio ni wagacomba muthuri uyu waku riu ona niwe priest. Can I surprise you? Ona ikona thia kanitha bado he is still the priest. Ona ikona anyuaga kiri anyuaga he is still ona akoro pastor wanyu athiomaga agakuona nginya marathini ndari na authority iguru riaku ta muthuri guo na waigua ni wanoga basi rudi kwa mama yako ama ukae peke yako tongerera kaundu wagacomba ndirahia heo oguo na ndirahia na uru brother Buru tondu waringa haria ho tondu riri atumia makeingiria icera-ini inene tariu nie ri ndingicera na mutumia waku tondu nie wanjiku ri no nyue cai gwaku na ndie gatuma kwa nyina wao mutumia waku etagwo nyina wao nyina wa Victor na nyinuke haice uriri ngome tondu mundu ndirarugira na ndire mundu ndiansara botu riu ri andu ari timwituria ni ndari agatuma kwa ndugu na gacai guthio haria ndeiye mbere muno hindi ya maembe wanjikwe no riu ri tuthire na mutumia oguo roiga ati activity ciothe cia kanithari nduri umisaga wanjiria intercessory ati kanitha turahurania kwanja ndi wa matha na ndi mukristiano murumu na wendete kanitha no maundu mothe ni mekwenda mubango tondu ona Ngai ri ni twiragwo kuma mandi uria athia gika maundu tia ku generalize na tigai kwihitha kanitha-ini muturage kanitha na mutiraruta wira na mutirarera ciana ati ni thaa igiri na kutiri kureko homework na rucini mandi na ciana iranjiria kigerio ruci na ndukwenda kiuria riu maundu ni meri athuri aria mwiha muthi na mbere na kwaria tondu kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiura kwa mukiri kuorire tene na mundu kubatithio rio kwirira na ndukage kuga tondu na ituragwo na mwathani atwira atiri pray without ceasing tuhoe tutegutigithiria we nawe ndukaige kiboko thi mathanjiraga atiriri wanjiku kinya ria ndokire guku ri ndi ndona mutumia ngimara guku ni ruiru guticeragwo tondu riri ni kuma tene ni ndamenyete hitho eyo ati icera thini watu atumia mahinda maria maingi makoragwo makiari they discuss nothing ona aingi no matiaragia horo wa parenting maragia horo wa thuri ni mundu ndekwo tariu ri umundi njaririe na atumia aingi ndamera atiriri haha ti hakomba musamaha tondu riri we ni Ngai woigire akiuga marriage is holy tondu Ngai wambiririe horo wa marriage na wetie hinya kuriwe wa gu sustain marriage ni ari kuheaga no ndegũkũhe no rume na kwaga kuhe muthuri ucio gitio tondu ngoro ni mbeca cia nyiha ri kana ni maundu moka maria mangitoma maundu ni maingi matumaga by the way we are really blessed inyu ni mukoragwo na challenge maingi muno ona mau mangi muhuragwo mugicambagio mutireka atiri ithuĩ Ngai ni atuigite twi sawa kaundu gaitu no kanini tukarite gukiariria haha no inyue uranidi ukorwo wi sober plus no atore hau no maundu iciugo iria arakuhe handu hasi gukirie ni cia gukunina gicoke ucomoke uthii waririo ni mundu ungi na hau na ni uragutuma ukaigua kiuga ati ni ona ndora mundu ngona tombanire the power of the tongue itukanitio maita maingi atumia na iritu itu ona atumia kuri arika rio komena ndeto icio tondu matirahota oti ona mwana uri nake kana mundu agithi kuhoya kirira kuriwe ndangimuhe mate ona ni mugeragia ithui ni ndingigiwa ni mundu uguo woiga muthuri guo ni ari ona atumia ni matuma mahurwo matekuhuragwo tondu leo nyina wa ng'ania kira hendi gukira ukanjia kuga mbu na ndutitio gukiringwo ndenda kuga atia kwinyihia ku mwathani araturingiriria twinyihie haria athuri ni mekwinyihia no tukerwo atiriri ithui ni ithui muno na nikio thaburugaga ithui ni ithui twakaga micii ukamenya ciana guciba ciana cia mutumia uria utakoragwo era-ini uria rumaga muthuri no cio rumanaga thukuru nicio ituraga haro cia gutumia aria angitari itura kana broti kuria muikaraga ciana cia mutumia waragia uru akariria muthuri ona twana twake twaragia uguo miaringo yakora kana ka miaka iyo kararie ciugo ta cia guka wa miaka 8 no ni meri ria aragio no ni nyina koguo we mutumia ri niwe gicicio kia muci ucio ona ukire tumia mahithagia thuri au gitio rugatiriri muthuri ucio ndari wira no mutumia bata muno turoigire twina ithe wa ng'ania no nginya tuteithie muthuri ucio because of the wife we
kuna tutingienda kuingira no mutumia ucio aragia uru urokora akiariria buru na mano igure to ngimuhura na inyu athuri ona inyui na muno anake anyi tigai gukiuragia manjuragia atiri sasa nifanye nini uranjuria ni ufanye nini gwire atia kayo nawe wiheanire warega gukiaria kabo kiarie kurega kuiguo na Ngai ari kimenyaga we matuini na Ngai no agucenjerie muturire onake he's capable mundu ngiara kuithirie mutumia na andu makiomboresa muno but people behind the bar asi atondu muroiga kama uni aratesetwo ni mutumia ucio pio no ngikaigwa andu makiuga mutumia muthuri ni mutese na kaba ithu tuli immunity ya guteswo nituhuragwa na rucini Ngaina wakugaga na ndaire marigo-ini nja na ngaruga cai na muturiro geka atia no muthuri kuhori uguo takanyitira muthuri ucio nangikiyariria tondu iyo ti akoragwo agitanya atanyaga environment tondu nikuruo tu a better than one na nikio wonaga andu aingi mahikania the first 2 months arume acio magatunguga mwana kahia ikambuge ari muthaka atia tondu nginya tumakai tondu ni yahana ta umuka icoke wambiririo na kanua uri ati kwerwo atia ngugi haya ni ukwaragiria ni ura wagagitio kuma kuria mucii na kaba mutumia ate iwo ni muthuri ukira muthuri uragio ni mutumia tondu na Ngai ndakomandaga blessing when you have those quarrels na mutumia ni woheanaga direction koguo mena a big stake tuikai atumiega na mwitigire Ngai na muonie ciana na Ngai ucio murathi kanitha kuma thinasara nginya thinasara ona mutikaga urio igaga muthia nigetha nie njira mundu atiri ndukanjuri kana ni nyuma kanitha to tuti handu twiragwo Wanjiko present tondu guthie kuo ti kuo kutungata kwe mundu twathomithirie ni mutumia wa Bishop the late Obadia Kariuki I was a young mother tugikimwe twagithi gwario tukoiga ati athuri ni maranyoma ukatha mugwanja agituria tiriri no wina mukanda ngucagia mundu kuma riu baire ari famous hare njigwa manyua hetagwo Rudi Masabani ni mukorwo na mikanda umagucagia kuma ku hindi oka mugwanja ri niwo kumwitite wagirirwo kona tiga kumwe eki akwire kuri na ni ona ni ni anyuaga na no anyuaga mutanahikania na mwanyua nake ruci ni we wokira kiumia ri kimundu kiu to ni giaku na ni Ngai wakuheire na ni imite ingiri inyu murakorire kwina kagasi kena mariko meri tukania mucere wa nyamere okire akigwa nayo mucere na nyama na mboga na wenda gwikira kila kitu kimundu kiu kiri ukira ni to ni kihutire gitina thikanitha no utige irio iheu kiri utugugugu to ni gikunyota kirenda kunywa mai yuke gikoretwo irio rugite thaa 4 na ngioka thaa 7 no ukora cina kaura ukora irio no rugari wa kuria ona aria ona ekwe akarire orire tikuhura micere na ndari kundu eguthie to na aramenye mathabu atana hingeira ni agwetereire riu ona ri oriuma githomo we na ete utinda ukigeithia atumia mwathani agoco atumia aria mwina ciana nyinyi kwendeni nyumbani tondu ukara muthuri guo ukarore muthuri tondu riri ni ari akuru ri maretwo cucu acio na mangitinda makiheana ati kuma 1958 ya mahonokire no we na uironge utari uraruta yogeke atia waira murai uro wake ni ukarute uira wa atiriri ni ithe wangania ni ndoka nyuma kanitha na itwahunjirio ni Pastor Bull riu ni urire muruti hau no uguo roiga atumia ingi ni marorira kanitha kuma rucini nginya hwaini ati orio kani ni ndiendaga horo wakwa na Jesu gutukanio na mundu Jesu tiwo kuhikitie Jesu tiwe mwaciarite nake ciana atiwe murata mucio nake wanyita don't confuse the two tondu ni kuri na ruru ya wira ucio o kila kitu iko na wakati wake atumia hau makurane muno tondu muthuri ndakiruga ndahura ndaragorire agiona urakorwo riri uyurite nguo makunia mau atatu muthuri aroro uguo na kuria mathia ati waigirira pencil ithia ethererete ni uria urungitwo na ndimwiria athuri ni maitho kindu giothe kiega nikigucagia muthuri riu atekagi uguo nyina ng'ani arugamite we witaga mundu oro uguo nduramenya ni ciana ndiraheire riu na tigwa kora kana ukona ringi ukoneta mutumia ringi ena ku sitting room na we urenda gukoma wathi uri ndwikomeka uyurite uyure na njua na wamwita ningiri we no kunjita nduramenya ici ni thaa cia you know hari undu ndaugire na ngiuga haha na no ngucoka mwena wa athuri atumia matikaugio muthini twatetera athuri muno muthuri ona akonia ona wira ututaga wa Ngai njiraga atiri he wira wa he gutungatira Ngai na he gutwarana na Ngai
kuri andu makoragwo me very busy makiruta wira wa Ngai no ni kuri andu makoragwo me very busy magitwarana na Ngai mwene wira ndikano wanyita no hengurani na njiraga atumia atiri kwi mutumia ukoragwo very busy akiruta wira wa muthuri wake na kwi mutumia ukoragwo busy akirutira muthuri wake wira tondu kurera ciana it is part and parcel ya kuguku no uguo wauga ngugi muthuri nie guthie gitanda ngakora kuihurite nginya nguo cia ciana he muthuri wiria guthie agaikarira gitanda kaigua toe nikindaipa gitirwo hau riu nginya gitanda kiu ni giathukana na ni wira murito muno no ni wagire gutigaga ka energy ti balance ihuthu ni njiraga andu it is not an easy balance ko balance uguo no gutigira atiriri to wira wa muthuri uyu ndamurutira maundu maria matumire ahiki onake we mwenyewe ri ni ndagia time nake njuke he mwena wa rume ngugi ngwire na ithu arume ni tufirite muno na ni ngwenda kuga uguo hinda ndirari uhoro wa murango wa disrespect tondu na ithu aturi arume ri twahikania ri na ni ndiraga andu ira ri no campaign ino rona bururi uyu ni tukorwo twiraniire ngugi ukera mutumia aku kuruta bottom utwarea ndirakuoya uguo we ndugukorwo Kenya ringi we ni guthie uguo ingirite ndege nginya kuria ku nginya Singapore na reke ngwire athuri aingi ona tondu maraina anga wanu anga na tu aingi ao ni awanu ni wanu tamu athuri aingi ni wanu tamu tondu 90% ya maundu maria meriria atumia ao matihingitie aingi ha ti uguo marauga tuhenetio we ni wohenetie mutumia waku maundu maria maingi na thutha wa kuhenia muiritu ucio ri no gituma atige tondu nie ni njokagiria atumia ngatho na no igua ngi uguo wa Gacomba atumia most of the time marugamagia career yao uwe ura muturire waku posi uguo no kagucia hard brake ukawikira hard brake nigetha hote gutungata muci waku ugacoka mundu rume akauma kuuma macohi-ini make no guruki wake agoka agajia guikia ciugo njuru na niwe mutumia ariaga na matu mutumia kiugo kiingira ngoro no wone kiundu giekikire no riganirwo no kiugo giothe wanaikio na ni ngwenda riu ndore kamera niyo yakwa jariria arume data pastor Ndegwa Bull njuge arume aingi handu haria tufirite muno ni kuhingura murango wa disrespect ati mutumia ucio tondu ena ciana igiri ati tondu ni acenjirie shape riu no mwaririe no mwire kiugo giothe ungienda kumwira mutumia ucio arora mundu uria wahikirie na ciugo iria mundu uria agieka campaign anjiraga ati ona tigiti wa ndege wa Singapore ni murihe agicoka gukora nginya wa bathi wa kuma Marago guka Nairobi atire ucoke oe ciugo njuru muiritu tondu atumia rimwe mundu aikara nyumba akeuria atiri na ni njui ni maranyona mundu akeuria atiri did I make the right decisions kai ndaguithirie mami na baba riu uyu ni mwana wake tondu menye wagia mwana wa mbere o hindi wathie gucoka kawira ri waringwo kangi mundu ucio mami wanyu wa gutegemeire tondu ni endirie ng'ombe na agiguthomithia na agikatu maundu na akigia na kirigiriro ta kiri tukarega kwa ndirarera ndirakarera gaturagio kwa mundu gaikarite uguo mundu ucio wa after break iyo ri wacoka ngugi wari ha muiritu ucio wene na gukatha mugwanja cio tuku kumwita mumaraya kumwire akiritwo ni ciana icio aciarite ndirenda gukwira arume aingi akorwo handu tugwite it is the door of disrespect wa Gacomba twira atiriri ati ona rimwe atumia na nima matibataraga maundu maingi ta kwendwo one of the love language ya mutumia tigeria ngaru aratwirire yake ni Gikuyu one of the love language ya mutumia tumitaga na Githungu the words of affirmation ciugo cia kuonia mundu ucio ni wa bata na njiri athuri akohe kindu ngiaka mutumia nakio utanamugurira nguo utanamwina ni wa mwakeire ni kwaragiria mutumia ucio ciugo ciena ugima na muthenya uria agoka akurie riu ri gucererwo wiki igiri wakinya riu tuguikara atia gia na time nawe muthikiriria akiri mwana wa mundu we njuga atiri tondu we ni urarera muiritu utigokorirwo wina mutwe muthuku ri uguo uratiriti mutumia ucio ri no wende ndota yaku igatiritwo ni mundu uguo no wende sister yaku kuigwa agitiritwo uguo mutumia ucio angiaria tondu mutumia ni aragia no na language ya mutumia ngugire mwe na ndeithia rume ha tondu ni hari ibuku ndathomire psychology rikindeithia muno ciugo imwe atumia mauga matiko makimanisha tari mutumia aku kwira ati nie ni menyaga ndunyendete
ndarakwira in the real sense ndarakwira ndumwendete arakwira atiri ndenda kuigwo kinjira atiriri my dear I still love you, I still love you. Ni menyaga ni ona ndindagirira wikireire mawira maku kungira riu athuri iwe kore kesi ndenda kuguria atiriri we wira ucio uranjira njikirie gukira ri tumia we put emphasis utamutumia we ndenda kuguria atiriri abatie gwetwo u ona kava mwite ritwa ria mwite by the way ona kava unjire siku nikikiuru na kana ona kava mwite wa njiko kana wa njiro no ndukanjire we tondu kiugo kiu we by the way ni ri gukwira ni ndahikania ri ni ndamenyerete ni ndi Pastor Bull ni ndamenyete kuthira kiugo kiu we na riu ri arume turi ngome tugiaga anga ndie kane akuma ngomi-ini cia gwitu mutumia waku akwiraga atiriri Ngugi na turarie horo wa murango wa disrespect na ni uthukitie ngoro cia atumia ingi mutumia waku akwiraga atiriri ni ndugacoke kunjita we ukaigwa we ugathira mbere we ndigithio rimu we tondu we ni gukuruma we ndikwenda wana uramenya ni wendireta tondu we ri tondu we ni handa kuruma we gugwita we ri thina we ha ndunjitage we wone kana ona ni ndunjite we ni we Ngugi urenda gwitwo we no mutumia ucio ri ni express wendo wake ni express atiriri thiini wa maundu maria njiguaga itangienda ri we ni njigua kiugo kiega hari ni riu we mundu rume we na hakiri ri wagirire kuma muthenya ucio ri mutumia ucio coka kumwita njeri no ngikamwita tathikiriria mucoka kumwita Wanjiku coka kumwita Nyawira coka gwita Wanjiru kwi angi mareta na babe riu ngihota gwikira riu miaka yanyu ndietanagwo ithuĩ nĩ twĩtanaga reke ndikie point ĩyo kiugo ũngĩhota kũmwĩta babe waku rĩ akorwo nĩ babe ĩmũkenagia rĩ ona mũndũ nĩoragia mũndũ atĩrĩrĩ tondũ nĩ wanjĩra ndigacoke gũgwĩta ũguo rĩ ũngĩenda ngwĩtage atĩa you know that is showing the highest level of discipline urahota guteya mahiki macio kaitakarire mahiki macio mako irabu-inĩ rĩ urahota kumateya niki na nĩ njũragia ũguo urahota kumahagi niki na kumapat na kumaringa ũguo ona to mũgongo nginya ũraringa kũndũ kũngĩ na gũkũ thutha na kumeka ũũ mutumia ũcio waku rĩ ciugo njega let me tell you akohe kĩndũ kĩbuildaga a woman nĩ ciugo na njarĩria arũme me haha ona ũngĩgoka wĩ mũrebi tĩmukanua kau tiga kwariria mutumia ucio ciugo njuru we mu maraya uyu kuri athuri let me tell you ungita mutumia it is the highest level of foolishness ona toki bull agena no mage kuhuthira that particular one no he ciugo ingi cia nani recognition you know we nawe rĩ ndoigirie atĩ we na you know those kwanja we nawe no moyetagwo ũũ so rĩu ngwendaga nĩ ngwendaga kũrĩkia ciugo icio urutagira mutumia ucio ri kira wikaga uthia na mbere na gutihia ngoro yake na gutihia ngoro yake na he kindu kimwe tugaga thiini wa kihiko andu matanyitaga riria mutumia waku akaigua ndari kindu ara depend nawe nakio emotional support yake ndara depend nawe ona mwane murwaru tondu ni akuhuriria kwira kana gatiraigwa wega mwira atiri ware muno guthi thibitari hau ona mamuragie kani ndagitari ati uranjira ni ahiuhire mwiri ndimuthondeke riu kindu kia mbere njuge disrespect ya kindu gitagwo ciugo akorwo he kindu taru nie na Ngai ni andeithirie muno na ona riu no agithia akindeithagia tondu riria kiria gitumaga Ngai arore level ya gukurathima na ya kwambararia na njira imwe ri ni undu wa uria utiritaga mundu uramenya gutiri handu angi gutwara tondu kiria gitumaga tutiriti atumia ituru ri ni agia ciana igiri kana ciana ithatu na ni ndirageire ngari ni ndirahinguririe biashara nene ndina tuiritu tuthiururukiirie koguo akoo ni sexy ni ngumiona akoo ni gwitwo ciugo njega ni nguciona niki kingi we urahe koguo mundu ucio kanjia kumistreat na kumwariria kwanza ciugo na riu mahitia muno ri kuri arume marariria atumia ao ciugo njuru mbere ya ciana na mbere ya arata ringi ni haria murutagira wira nuramwira we rimwe wikaga ta mwana niki na hindi yo kairitu na hindi yo kairitu ke haha we behave atia riu hau niki kiugo gwikaga yani we ri yani nduragucoka kamundu ni matuta korwo kani hakiri utakoragwo no ramwira uguo he na andu riu ri okay gutiri ona wega kumwire wiki no riu riria wamwira ciugo icio na wahingura murango cio wa disrespect ona atumia mekaga utathuri riria Ngugi mutumia akwa kaigwa I don't want to
there is nothing I can depend on this man. Niwe heria dependency tondu he kindu kimwe gituragia mecii ni kuigua mutumia uigua atiri I depend on this man. Kubatarana yes. Na riu umenyeria waike ciugo icio ri ginya umenye ithu arume tondu mathani maikinyire sexy itu di influencer go ni ciugo nikio wonaga muthuri no akurume tamaka na kuhure na coki akwambe ta hema ya macakaya tondu ti handu irokanira akwambe ta hema oguo ya macakaya onaga wambitwo oguo ukarigwa atiri kae no ari ngoma ya na neke atumia mamenyo ma understand ati men are not emotional beings. Ithuiri ni turi party nini muno ya emotions. Ithuĩ turi andu aria metagwo we are logical and we are physical. Ona mungirakarania no gukena. Aya atiriri ono ugikoraga tari mwaru mahana na mutumia mwaru mahana mwananiria uru ri muthuri ni akoma mutumia arageria gwiciria atiri kai ngoma eno ihana atia ona ni turikitie irumi ona ni turikitie maundu maria tukunegenanagia angorotire mundu tondu ithuĩ ri maundu macio magukua na ithuĩ tukaga ku understand atiriri atumia matihana ta ithuĩ ati mutumia ucio ri wa muruma irumi icio ciothe wacoka waingira gitanda ri urenda kumugarurania ucoke umire atiri uraikara ati gutiro ndureka garuka wega no mutumia ucio wambire wa mwariria uru wauma riu ukoraga atiriri thiini wa family nyingi iria turariria tha ici ri ni undu wa murango wa disrespect. They are only having sex instead of making love. Tondu akuria there's a very big difference. Maraya maya makoragwo town ndingihũthĩra kiugo kiuga kana ire tu ya kwendia ri acio you don't make love. Tondu undu ucio ni physical wehere na wiki atia na kuria andu riu mici yao yahanire uguo ona mutumia ucio akwira atiriri warikia wiki atia ona kunyitwo ngi manyita gukia hinya ithe ndwari wajiria muratagu atia kwirire ena mieri iri ati gikwira ati no muthi hotire go succeed ndamunyita kia hinya ndamuita rucini amunyitite ngingo uguo mutumia ona ni egukua riu ni rahinguriire sava no ukeuria atiri mutumia ucio akinyete hau niki ni undu wa murango witagwo wake tamaka ngugi no muturanie na mutumia waku ona mukiriaga gakima na tumatharu mukaria wiki ya mbere ya keri no angioigwa ciugo irio mwiraga na one value irio muhete mugathii ukona mbere na kuongera ciana tondu ni araigwa ni ngwenda kumikirava na mundu uyu tondu ni anyendete na ni dipendaga nake you know koguo murango wa disrespect na o affectaga by the oria utu affectaga no gu affectaga atumia. Can I say this is a very controversial statement? No kwe mutumia ungimenya muthuri wake ni ombanite handu no uria mutiritaga no uria muigaga wega tamaka ahorere na kwe mutumia ungiuma ni oi murume ndombanite na ndari muhiki handu no ciugo iria amuikagia matihia maria ni ndinauga andu makombane na onacio mombanite no anga ni njiguo andu mataratwirorera merumu ona kuri muro watwirorera na mbere na tithwe no kwe mutumia by the way atumia ingi nginya atha ici no akiririe muthuri wi gitio no mutite na gatia ciana ciake no mwaragirie ciugo njega amenye ni ari mundu handu na akiririe gukira mundu murumaga akamurumithania na mwiri wake to make the matter worse kuri arume mararumithania atumia ao nginya na andu ao wewe mukiguta nyukwa atona kwanyu no ngemakia we ona ndonire kwanyu muhakorwo muhana rogi ona mami wanyu ahana ona ng'ania wanyu ahana ukamurumithania nginya na andu ao so if korwo Ngai no atuteithie na maratuigua na ona turabatara Ngai aguteithie tondu ni aguteithĩtie niwe utige wana no utige urimu ucenjie the language that you have. Mandiko maugaga atiri ngirikia thiini wa ibuku ria thimo ati gikuo na muoyo ikoragwo ki kanwa-ini na gikuo to gikuo physical gikuo kia marriage gikuo gia thayo wa gwaku gikuo gia gikeno giaku gikuo kia destiny ya family yaku na ciana ciaku kiri kanwa-ini gaku utana engage utana rije mundu utana ri ta wiurie will this hurt someone undu no hurt no ku hurt mutumia uyu undu ni ugwaka giko giki gitu waigwa ndu gwaka ri abokire ni ukaria rucio. Okay, thank you very much. Oje tikiri kaini gaka tombe tunegere mundu tu pesa tuiganuna nigetha ahote gukorwo onake hoini wake okiri muthaka mundu tikiri kuya thimu yake inya *420# acoka thura kuma box 1 nginya box 6 athura kuma box 1 nginya box 6 ekira ciringi 99 na rike koguo ekira ukinwe turagwethana tumunengere na chamura njira turamwetha turamunyita etagwo Roselyn Wambui Mwangi we ni motani witu congratulations na maundu mothe no makorwo memega ona wera aturorwo na mweke wa gwika uguo *420# inye kuma box 1 nginya box 6 wikire ciringi 99 na warikiugo wikira okina handu taru rutanganja
onawe no ukwigira kindu giaku na maundu mothe ni mekorwo mega ukuga te horo wingi miario iyo niyo ibunjite record na twiga ni mataga ni ri effect tondu miario no kiugo kiria urera uria na kiria urera uria ri ni kiri ciara maciaro na maciaro maya no yo riria faita na rimwe ri gukira ni kwega atumia ria kahinda gaitu ona gwituka gukire kahinda kangiri twera gutwakoragwo na mai ta maya rira waigwa ciugo nyingi ona mundu no akurume no rekumucokeria na ndangithi na mbere we waigwa ni warurirwo ri wakunda tondu gutigikorwo kwina rumeri nyumba na ithu ni tukoragwo twi therusa if you don't ground yaku nduguthondeka wega tondu we niwe wina ciana na ciana niwe waciarire no ndigukiwa kiumburu akiugire ati tugaga ona nduri bata wa ciana nduciui ndwathiete riba ward gutira makania ona kwa andu mathiete riba ward tondu na atumia acio gukirwo mate ya ciana nitutina cases cia mundu wagia mwana gaikia iriba koguo yo ndiraki warrant kiria kina bata haha ni kumenyerana he karumbo toinaga twi Sunday school ni tugerie kugia na a little heaven down here he mundu wainira kiuga uhiki wi murio na ni uri na ndugia murio ni undu wa bia ugia murio tondu riri wina tu story weterire nyina ang'ania kinyo muhe na we wina tondu urutire na kuria twega hitu manang'ania njira ngugeithia ni mwirigaine niki ndakora ciana igiri ndari ndwamenyire ni agire na accident you know such things tondu tou na ni ngeithi nginya ndathekaga he mutumia wa njira kani ukenaga ngeithi ithu ri twari andu era na ngeithi njiri ugoithio na ringi nikuigua kandira kuhe ngeithi cia karanja mena mburu nyina wa mbugua na nduracokia you know taramukira riu ati ni wairwo ngeithi ciari na mbeo na ndeto cirakuonia atiriri mundu ucio ni akenire eguthio ngeithi ucio ungi tondu wina handu ngoro-ini ya mundu ucio ungi na oria tugire God does not command a blessing kuri andu matari hamwe uguo na no utume kwanyu guture thina ni tubara tu tondu Ngai atumaga muraika wa blessing agathi agakora andu eri na mathabu ma Ngai ni 1+1 kotaigua atiriri muthuri ucio kengwire no na muthuri ucio wahituka ma atigirwo ni muthuri mutumia wake ati ni mathina na makiikania mari na mbia na kengwire ri athire mundu ucio ahanie ta hingurirwo no amona ngari iyo tige yo riu ni tondu atigirwo ni undu wa thi ni undu wa thi na tondu beta ringi wahikitie mundu wina mbia ukigwa thi hanini toria mburu ugire thini wa marriage nyona ndiuga ni Ngai urehagira andu kigeranio no nginya mugie na very trying moment kahinda keho no ngoro we ndu urakona ugeterere uka kaundu gakoimba ukona gutiri mundu ramwenda ringi mbeca ni thirire ringi kuria wari wira ni wamba kurugamio wira ukona ona arata totainyu mutiri arata arume arata anyu ni riri haica ngari oke na ngovu no ona ni buru agakora ku ati bugari ona rori ni hindi ciukite utemaki mbuga no riria waguraga ndwamwiraga wathi kumuni ura warimire na ringi ona rimite kimera kimwe no uramwira aturite wikite atia no angigwo muthi arata ciothe ni mathira ithu turiegega tondu ni ngugucukana ni ngukuhe mutu mutumia ni ukuhe mutu ona nguo ya mwana ire rakuhihire ri ni ukune ya cukuru no ngoro ni ekwaria no ngore gucambia ekuga ukumwira ati woi nguo ya njiri tondu ari pre-unit na ni nguo ya mwana wakwa ri na iu ni ndaruku oya ni ariga atirike nguo ire nyina ng'ani arari ha tamakona ni ndea muhire nguo na no wega tondu mwana ucio githi ndekira no inyue muti guteithene muga muthuri murata wakwa wina wetagwo mbure maica mamuguthite mani ni ucio kuhuragira thimu na ira ndiramuikiirie ngirigira njira ngate ni anogirie nuona ugatigwo wi wiki koguo na inyu arume ni athie mjengo arumethe ni kwenjikasa nake mutumia akora ati ithe wang'ania niwe ndungiathire undu tetete ngugi na mwaturaga uguo utakiri hakiri ni ukwirwo uguo aya riu hindi itu ndungioigire kana muthuri raini-ini kana ndari hau ngejaribu kutaja kitu kama hiyo no riu ni mararumana no irumi icio no meku harvest tondu ri hindu ngiagithia muthuri gitio na ciana iria ikarathimwo ni muthuri ucio na ni uramuruma Ngai ndangikurathima tondu nayo na wona mari anini ni mamenya mama yetu mbaya hu alitusi dadi yetu we ni mutumia we ni wokagetha watuka we wa irumi na muthuri watuka we wa irumi no yo kagetha to mutumia ucio kaamua muthenya ucio ukaigua rugane very true koguo andu mamenyanirire nigetha ihiko ici
cikure tondu wona ciana cira turarera na micira twina yarega kwagira ona bururi nikio rimo rire tukirikie tondu kurike turarikiriria rimi rimwe nona gata tukirera ciana citonaga tutionaga ta turamarera in future tutionaga maundu maria tureka ta magato affect in future asa ni wona hata twiciragia uguo gutieciragia andu a thikũ ici no ithuĩ we used to nurture our children na heana ka example personal Kimani haha njananie kuigua kuria tu masel group ri somebody auga Kimani no gutuhoithia so thereafter aigua atiriri Kimani kabange atuikire pastor no rerete mwana ucio mburu nini it is my work ona kono muciari ungiri mwana waku ni onekaga uri areretwo kundu ndarutaga wira gwetagwo kwa probation ri one of the paragraphs ni andikagwo accused background urawarirwo ni mami wanyu Ngugi niguo kuigite riu tondu weritwo ithuĩ gwitũ tũrĩtwĩtota na kwenda ũngĩetanire kwenda ĩyo nĩ mbara ndangathe nĩ mami koguo we never dared koguo niĩ ona ũmũthĩ ũngĩnuma ndingĩhota gũkũruma back nĩwe ndathomithirio no ĩkorwo twĩna ndũrĩ hakiri we nĩwe ndĩrera mũthee wakwa ndũrĩ niĩ nyona ithe wanga nĩatũtarĩ mũtwe mwega nĩ maũndũ mangĩ wĩkaga kĩrĩta ma ngoma na nĩ mũthuri ma nĩ mũthuri guorera ũguo ni horo cio kimakagia uricoka haice urithiĩ kũ thutha ũcio wa mũgũrũki ũcio mũgũrũ wena niwe mũgũrũki tondu oimire kwanyu ũkĩoya mĩrigo na ndwakĩohetwo na mũkanda ona arĩa mohagwo rĩ ona nĩ maikaraga kũ nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa aciari ao because that was those things then we nawe rĩ gũtinda ũgĩtũrĩra mũthuri waku e mũru ũrĩa ũmũrumaga kana ũramũruma mbere ya andũ nginya mbere ya nyina niĩ mathake ngwĩre niĩ ngoma cia mũrũ ndio wamurerete atia nini ona ndekuga rĩrĩa ũnjĩrire mwana wakwa atĩ ngoma cia ng'ania niĩ ndakandehere ngoma icio ciake rĩ what are you telling me mutumia ũcio ruo rũrĩa kũigua ũcio mũciĩ ndũkagĩa kĩrathimo tondu you have nothing in common mundu ena maundu make no rũngĩ na make rĩu andũ marĩgĩkũraga okona andũ nĩmakũrire andũ nĩmaheane gĩtĩo nĩgetha Ngai one nafasi Thank you Bishop James Kamura ndakwona we mitambo-ini muno nĩratwĩra muno nĩ anjĩra ndĩmũgeithia haha hwainĩ twageithĩka na rĩu nĩngũmũhe appeal mitambo-ini nĩ atwĩte tũke twarie na the young couples na kuu Mũrang'a nĩ tũgũka kwaria nao nĩ atwĩte Bishop na ndimwĩre ona nĩ mũgeithie muno ngũmũgeithia thank you very much ugacokia ngatho I wanted to wrap it up tondu mathaa nĩ mathire muno twatigirwo ndeka oro nini muno nĩ tũbatiĩ kũmenyanĩra ũkuga ta ciugo ciaku cia mũthia ngwenda guthoma vasi iri haha guthoma thiini wa ibuku ria thimo 10 verse 19 kwaria ciugo nyingi gutumaga mundu ahitie indi mundu mugi ni kumenyera amenyagirira miario yake very easy na njĩre andũ wenda gũtuĩka mũthuri mwega na mũtumia mwega ndĩtatua ibuku rĩa thimo mũrata waku na o muthenya ĩkoragwo ĩrĩ na nginya thimo 31 koguo o muthenya nĩ ũkoragwo na chapter ya gũthoma thimo ikuhe ũgĩ wa mũtũrĩre ũmũthĩ nĩ mweri cigana nĩ mweri 20 rĩu mũndũ ũranyona ta thiĩ ũhingũrie kĩrĩa thimo 22 wone ũgĩ na wisdom o harĩ ona wagĩrĩirwo gũthoma mũthenya wokĩra mũthĩ nĩ mweri 5 thoma hau rĩu ngĩgũthomere atĩ kwaria ciugo nyingĩ Ngugi nĩ gũtũmaga mũndũ ahĩtie ĩndĩ mũndũ mũũgĩ nĩ kũmenyerera amenyagĩrĩra mĩario yake koguo mũndũ ũratũigua haha rĩ na hau mbere ngauga atĩrĩ verse 20 mĩario ya mũndũ mũthingu nĩ ta betha ĩrĩa njega mũno no mathugunda ma mũndũ mwaganu matirĩ umithio verse 21 ningĩ kauga atĩrĩrĩ mĩario ya mũndũ mũthingu nĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ no irimũ ikuaga nĩ ũndũ wa ũrimũ wacio koguo kũrĩ mũthuri mĩario yaku ya ũthingu ĩgũtuĩka ũteithio he mũtumia waku he ciana ciaku ũheo gĩtĩo nĩ bamĩrĩ yao no mĩario ya irimũ ĩtũmaga irimũ icio ciĩke atĩa irimũ icio cikue nĩ ũndũ wa ũrimũ wacio na rĩu verse 22 ĩkarĩkĩra kuuga atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa mwathani kĩrehaga ũtonga he ũndũ wa Gacomba uga wega mũno uga atĩrĩrĩ mũciĩ ũtarĩ na ũrũmwe ndũkona kĩrathimo na rĩu andũ nĩ magĩrĩire kũmenya he ngũrani ya gũtonga harĩ andũ atongu mũno no ti arathime Ngugi kũrĩ andũ me makari na manyũmba no ti arathime na kũrĩ andũ monaga tu irio no mũciĩ ũcio wĩ kĩrathimo tondũ maandĩko mauga atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa mwathani rĩ kĩragĩa ũtonga na ndarĩ kĩeha arehanagĩria na ũtonga ũcio kĩrĩa gĩothe ũkagĩa nakĩo mũtũrĩre-inĩ waku wone nĩ haroka kĩeha rĩ nĩ wagĩrĩire kũmenya either mũtiarĩ na Ngai kana he andũ moranirwo na Ngai koguo ndĩkĩena kuuga ũũ mũrore mĩrango ĩyo mũno no ũyũ twarĩkia naguo harĩ rĩa mũndũ akũbatara kũrora mũno
nĩ mũrango wa ũrĩa waragiria mũndũ ũcio. He mũndũ andũmĩra message ha njĩra atĩrĩrĩ, ona mũthenya wa mũthenya twamũteithia tondũ nĩ akũiguĩte kũũraga tondũ nĩ etagwo mũmaraya nginya mũthenya nĩ mũthuri wake. Na andũmĩra message tũrĩ o haha anjĩra ndũkangwete no niĩ gũtirĩ rumi itarumĩtwo. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ warumwo wagĩthiĩ mũno rĩ, kiria kiratuma wikare kuu ukiende gukwira kuu ri ni kurigwo nikio ki kugwa Ngai witũ amũrathime na mwike wega. Mirango ĩno tukaragia na umimenyere muno ngugi muthuri umwe mugi ariria akiuga maundu mere akiuga undu wa mbere ati riria Ngai agaguteithia ugie na nyumba yaku ndukanane mundu ungi bed shafi cia bedroom cia nyumba yaku tondu kiria andu aingi mekite mena bedroom ciao na ni njega no marutiritie mashafi manengerete andu na miario yao gutire mundu tari na shafi ungihingura na atonye kuu kia muico o muthuri ucio mungi akiuga atiriri nyoni ire yothe gaka gitara kundu kura kwina andu aingi ndikana negene rira ikaigwa inegene ri andu na ria ngari tondu niyo yaregire gwaka gitara kure itara ciekaga atia ciakagwo koguo ugie na ugi haria ugwaka na nyongere nyoni ire gaka muti-ini mukuru riria muti ucio gatemwo ndikanorie mundu to niyo yaregire kurora muti uriku kwa kurora muti ucio koguo ri Ngai angituteithia tuge na uge wa guikarania no tuhote gwikania wega. Ngai amurathime muno na iguru ria mothe ri Ngai agikoragwo ari the foundation of that family. Ngai akoragwo ari the foundation of that family. Kwa maundu maingi mo tungimwira no muthenya wa muthi mwamukire macio Ngai amurathime na no tirathie na mbere na kuga ni no ndirathie na mbere na kwariria families na couples. Ungitubatara ku kwanyu kanitha-ini no namba yakwa ngukuhe page ciakwa ciothe ni Ndegwa Bull thiini wa Facebook ndetaga Pastor Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull Kenya. Ungithie unumire page icio ni ukunyona. Ungithie kuria TikTok na ni kuo ngoragwo kaingi ndetaga Ndegwa Bull na ni ukunyona na ni ukuona ndumiriri heanaga kuu. Nayo namba yakwa ya thimu ona YouTube no Ndegwa Bull. Namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 hujagire itura ria Ruiru kanitha witu witagwo Jesus Elevation Cathedral ha Ruiru bypass na ninyonaga andu ungikorwo no wende guka kunyona muri ta kapo no kunjariria muthuri waku akireka guka ni njira mundu empower yourself nigetha umenye uria ukuhota guikara thiini wa kihiko kiu kana ria gutua itua kuria ukwenda guthie. Koguo ungioya namba yo yakwa unjaririe 0721 151 ungibatara kwanyu kanitha-ini no namba yo kunjariria tubange mucemanio wa guka kwariria youth wa guka kwariria tumia na guka kwariria couples mweri 5 ngugi wa Karanja. Bishop uria ndungataga nake etagwo Bishop Ben akoragwo haha Kahawa West o hau roundabout-ini twina couples meeting nene muno na couples meeting ino tutireta o couples yaiki andu if you are single and above 30 years tondu andu amena 30 years especially for the ladies mundu ena twana uka nigetha ugie na ugi Ngai angigakuhe mundu ni ukagia na ugi na ugi ona ko wina twana wa kugia mundu tha iciri ni ukugia na ugi wa gutara twana twaku. Koguo mweri 5 mweri wa kana ni tugakorwo haretwo Christ the source of life na ni haria Kahawa West o hau roundabout-ini wakinya hau. Ngai amurathime na ungijariria ni gukuhe direction na kuingira ni free of charge ukanigetha ugie na ugi. Ngai amurathime. Namba yakwa ria mwisho ni 0721 151 743 0721 151 743. Ngai witu amurathime na Ngai witu athie na mbere na kumwika maundu. Wagacoba turikiririe ona ni nguoya mweke njuge ni wega ni tondu hau twakinya tucoke turirikania andu itu tugicama app tuiga andu maheane gitio wahe gitio nani nguhe gitio tu mundu turia tuhetwo ni Ngai tukarathimuna no magakinya haria tukinyite nao ni mekuheana itio thii ici turenda niki nigetha Ngai oka kuu na njira ire okaga nayo akahota kumurathima na kumwika wega ona tondu turia mwena tuo tunini tukahota guthondekeka. Itagwo Peris Wanjiko wa Gacoba na ngoragwo haria green spot hau Kamakis niho ndi wabici woka ni tukwaraniria warehe mwana athuri atumia na windows tondu kuu nikuo ndikiri kirathi kiu na ndigikiriganirwo ni andu a kirathi giakwa nigetha tumaniririe rugendo-ini nigetha munenehe muigane uguo njigana mukenage uguo ngenaga tondu nani ni guteithio ndateithirio nigetha nginye hau nigetha rugendo ru to tutire mwathani